Ndĩrenda twĩke kĩndũ gĩtagwo flashback. Njĩtĩkĩria ngũcokie nginya mwaka-inĩ wa 2021. Nĩ ndokire kũndũ gũkũ handũ haha ndĩ thingira 1 2 he mangĩ merĩ mwena ũyũ nĩ ndĩkuonia kĩrĩa twarĩrĩirie tũtioĩ nĩ gĩgũcoka kĩ gain momentum na nĩkĩo gĩtũrĩte rĩu gĩa kũhunjio kuma hĩndĩ ĩyo. Nĩ gĩatumũrire ndereti nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Ona nĩ ndirikanaga nĩ twacokire rita rĩa kerĩ rĩa mbere thingira haha twĩna kina Dr. Nyamu Njoka na athuri othe 12 a kĩgongona kĩa Mount Kenya. Gĩa kerĩ twekĩirwo handũ haha tũkĩrora ciĩgiĩ ithandũkũ rĩa maathani. Hau tiho ũhoro ũrĩ. He kĩndũ twahutirie gĩtagwo ũthamaki wa thayũ na mũthamaki wa thayũ, right? Wacokia memory na thutha na nĩwona nĩguo, tondũ rũgano rũrũ tũtĩkire kĩndũ mĩaka 2 gũkinyĩra andũ acio othe, tondũ rwambĩrĩirie 2021 nĩ rũracokire kumĩra wega 2023 ĩgĩthira 2024, icunjĩ ciothe 5. Mũthamaki wa thayũ rĩu tuoka andũ othe makĩiyũkia ndeto ĩyo mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ na ikundi cia ũgĩkũyũ. Kũrĩ maugire nĩ wathamaki a thayũ, nĩ mareanĩrĩra, nĩ ũramaigua. Mbere ĩyo tũtiũĩ kũrĩa marĩ, no nĩ mokĩte na njĩra nene mũno makiuga ũcio kwĩragwo nĩ niĩ mũthamaki wa thayũ na ũthamaki wa thayũ. Ndagũcokia na mĩaka ĩyo tondũ nĩ twarĩ na karĩko na mũkui mondo ĩmũtĩraugire acoke. Nĩ anjĩtaga mbere ĩyo kuma mwaka wa 2020 kanjĩra ũkakĩnyua ngwĩre gĩthurano ũka ĩyo nĩ ũkanengera tondũ rĩu gĩthurano gĩtikagĩa gũthiĩ atĩa. Akĩnjĩra Raila ndagatuĩka president na Ruto ndagatuĩka president. Atũraga ndirikanagia hakuhĩ o kiumia. No ririkanaga ndakwĩrire wandĩke harĩa wandĩkaga, nyamwana tũtirabatara kwandĩka. Kĩrĩ mweri 8 wa kanana mwaka wa 2022 tũmenye nũ mũthamaki. Nĩ gwakinyire ithurano cigĩthuranwo, agĩtangathwo ũguo ngĩmenya ona ndikũmũhũrĩra ona ndikũmwĩtia ngoima ĩ nĩgetha tũmacanji igũ hanini. Ngĩkira ũguo o mwenyewe akĩhũrĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndiakwĩrire gũtirĩ gĩthurano, atĩ Ngai nĩ araregete na atongoria aya ĩ konekana nũ ũkũnyitĩrĩra ita hau kũrũrĩra kũroragio nũ ũkũnyitĩrĩra anyitĩrĩre hani thutha wa kũnyitĩrĩra ũkeherio mũthamaki wa thayũ ĩ. Ngĩmwĩra tondũ he kaũndũ tũrarĩtie na nĩgekĩka rĩu gaka nako ndĩrona gagĩtĩka gakĩkĩka. Nĩamenyire ndagĩa na nganja akĩnjĩra ũthiĩ wandĩke hau wandĩkaga ũgĩkinyĩria mwaka wa 2025 andũ othe magakorwo bara. 25 ĩ magĩka atĩa? We ndũkĩende kũmenya ĩ mĩaka mwaka 2025 andũ othe magakorwo bara magĩkũmithia thirikari ĩno makiuga inũke. Okay, arabu Ruto nĩ akehera before 2025. Ndarigwo ngwanjia haha tondũ mamwe ma morathi nĩ ũmonete nĩ ũmaiguĩte, no Ruto ndeherete tondũ twarĩtwo by 2025 nĩguo andũ othe magakorwo bara, andũ othe magakorwo bara 2024. Tũkĩrwo mũthamaki akauma itũra rĩa Gaki, Gaki Nyĩrĩ, na tũkĩrwo hĩndĩ ĩyo ũtongoria wa mbũtũ ya ũgitĩri ũgakorwo moko-inĩ ma andũ a Nyĩrĩ. Ciarĩ iroto tondũ hĩndĩ ĩyo ngĩririkana ĩ kũrĩa ũtongoria warĩ wa mbũtũ ya borithi na kĩ tiarĩ tũkuga atĩa. No ũmũthĩ ũyũ mũnene wa jeshi aumĩte Nyĩrĩ, mũnene wa borithi Douglas Kanja aumĩte Nyĩrĩ, na andũ othe me bara. Kaĩ mũthamaki wa thayũ akinyire ka ũthamaki wa thayũ wĩhandire? Icio nĩcio tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ acoka mũkui mondo kĩatarĩria ho atatarĩirie ciĩra twĩ nacio, nake arauga rehei nĩ egũcokia. Reke tũikarĩre njong'oa twambie kũicokia. Njĩtagwo Waithaka Kinyua. Ũrerorera Thũmbĩ TV. Ũyũ nĩ ũthamaki. Riboti cia magegania na cia mwanya iria Thũmbĩ tũkoretwo tũgĩkũrehera. Thũmbĩ cirĩ ũkiri-inĩ, thũmbĩ cia mĩtangĩko, kĩrema nditi, ritho rĩa ũndũire ona kana mũro wa mũrĩmi. Cia gũkorwo cikũhĩtũkaga nĩ gũkorwo ndũrĩ ũra subscribe. Tiga gũciguaga na andũ. Subscribe ũmũthĩ tũkũhe gĩtũmi kĩa why life is for the living. Ningĩ tũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia Facebook na Twitter at Thũmbĩ TV tũgũikie mbere. Subscribe Thũmbĩ TV. Ũyũ nĩ ũthamaki. Subscribe now. Nĩguo ũguo kwĩragwo nĩguo tũtoĩ kana nĩguo kũrĩ no ũrĩa gwĩciragio ndigwĩciria nĩguo ndĩkwĩrĩire tũtiacoka twacokereria yoyo ũrĩa mũkoretwo mũgĩtia mũno etagwo Mũkui Mondo marũgũcoka rĩngĩ na rĩngĩ mahĩkĩrĩra. Nĩ heanaga ũrathi na mũgambo wa Mwene Nyaga, ũcio nĩguo heanaga. Manyite ũgeni nĩ magwetereire. Mwĩroreri wa Thũmbĩ TV, ũyũ nĩ Wambũgũ, Wambũgũ wa nyamũ, na nowe wĩtagwo wa Mbũgũ, na nowe wĩtagwo Mũkui Mondo. Andũ moragia Mũkui Mondo nĩ Mũkui Mondo wa kĩ? Na akuagĩra ũ? Na nguagĩra ũ? Kĩnyua mathaga makwa ndaheirwo nĩ athuri a Gĩkũyũ, athĩnjĩri Ngai. Nĩ ndaiguire kũrĩ andũ mathĩnjagĩra ngoma, nĩ ndaheirwo nĩ athĩnjĩri Ngai a Gĩkũyũ arĩa mathĩnjagĩra Ngai Mwene Nyaga, owe Mũrungu, owe Jehova. Na athuri othe a kĩgongona makĩnjigĩrĩra moko na makĩndathimĩra mũthĩgi. Ngĩcoka rĩrĩa gwokire ũhoro wa kũmemerekia na ũhoro wa kũheana ũrathi wa ũthamaki, nĩrĩo ndaheirwo mũthĩgi ũyũ. Ũyũ ndaheirwo nĩ athuri a Gĩkũyũ, the highest of the Agĩkũyũ high priest, agongoni arĩa anene manyitanĩte na kĩgongona kĩrĩa gĩtagwo kĩa mũtharaba wa Yeshua. Koguo ngĩaria andũ matikoragie ndarutire kũ, no nĩ ngũkũhe kahistory gakwa kanini tu, tondũ andũ marigagwo ndaumire kũ. Gĩkĩ nĩ gĩcandĩ. Gĩcandĩ kĩheanaga rũgano rwa Gĩkũyũ. Ringithia, ringithia rũmwe. Ũyũ nĩ ũrathi wa Mwene Nyaga, ũyũ nĩ mũkui wa mondo ya kĩgongona kĩa Mwene Nyaga, ũyũ nĩ mũgambo na ti wakwa nĩ wa Mwene Nyaga, ũyũ nĩ wa Mbũgũ mũrata wa Yeshua na ndungata ya Mwene Nyaga. No ũine kũngĩaga nyugi. Nĩ ndirĩ mũini, gĩcandĩ gĩkĩ nderirwo ngũre, tondũ gĩcandĩ gĩkĩ nĩ ĩkoragwo na rũgano rwa Gĩkũyũ. Andũ moigaga Gĩkũyũ gĩtiandĩkaga, ici njano nĩ kĩgongona gĩa Gĩkũyũ. Na nderirwo ngũre, tondũ nĩ twokire tũkĩiguithio atĩ indo iria ciothe twainaga nacio, twainagĩra Mwene Nyaga nacio, nginya ngũri twerirwo nĩ cia ũcaitani. Nĩguo Mũroma na Mũanglikana na arĩa maumire Evangelical matũthomithirie. Nao Evangelical magĩtũthomithia atĩ magongona nĩ mathirire tondũ mathomaga Bible yao. Kanua gakwa nĩ kanini kĩnyua, ndeto ĩno ndiambĩrĩria rĩu. Niĩ ũhoro wa ũthamaki wa thayũ ndamenyire 1981 ndĩ wa mĩaka 13 na nuthu. Na ndarĩ kamwana kanini mũno. Na mĩaka ĩyo nĩ ndahunjagia street. Hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ TikTok kana YouTube, ona gũtiarĩ kamera ciarĩ hinya mũno kuona. Koguo ti hĩndĩ ndamenya ũhoro wa ũthamaki wa thayũ. Na kĩoneki kĩa mbere kĩa ũthamaki ũyũ na kĩgongona gĩa Gĩkũyũ ndonirio December 25, 1982. Ndarĩ wa mĩaka 14 na nuthu. Na ũmũthĩ nĩ ngũkwĩra kĩrĩa ndonire. Nĩ ndahunjagia mũno na ngauga nĩ kũrĩ ũthamaki ũkahandwo thĩ ĩno. Andũ matigathiĩ matu-inĩ, kũrĩ Ngai ũthamaki akahanda thĩ ĩno. O ta ũrĩa ihoya rĩa Mwathani riugaga, ũthamaki waku ũke ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ wĩkagwo gũkũ thĩ. Rĩu nĩ twahĩtanagia na baba mũno. Tondũ baba endaga thome thiĩ university. No mũthenya ũmwe nĩ anegenirie mũno tũgĩthĩnja. Tondũ niĩ ndagirĩtio kũrĩa thakame. Ndĩ kana ndĩ mwanake ndagirĩtio kũrĩa thakame. Na gĩtũmi kĩnene, by the way, Na Nona nĩ hau ndagiririo nginya gwĩkĩra mbete ndahikania. Na tũtikwamba kĩrĩa mũno, tondũ he kĩrĩa tũkoretwo nakĩo na athuri a kĩama gĩa ithũri kũrĩa Juja, na nĩ tũroranirie mũno. Mũndũ angĩaga kũrĩa thakame nĩkĩ? Kana nyama, thakame ĩkoragwo ĩ nyama yaũ? Reke tũrĩaria mũthenya ũngĩ Sawa. ũhoro wa thakame. Rĩu koguo rĩu my father nĩ abocaga, nĩ arugaga mĩtura na nĩ yagĩkĩragwo thakame. Rĩu mũthĩ ũyũ nĩ anjĩrire, tondũ ndũrĩaga thakame, ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkũrĩa, no nĩ ndakĩregire. Rĩu my father nĩ anegenirie mũno na twarĩ ndũgũ mũno. Kĩnjĩra, "We nyendaga ũthome ũgathiĩ university ta ciana iria ingĩ." Ndĩ ndona andũ anini mũno mathiaga university. "Rĩu wĩra waku no gũtinda ũkĩhunjia." Ngĩmwĩra, "Rĩu baba rĩ, niĩ ngĩperformaga wega thukuru itakĩrĩ ndakĩria namba 4." No tondũ nĩ anegenirie mũno, nĩ ndarĩrire mũno. Kwarĩ thaa 2:30 cia ũtukũ. Nĩ ndarĩrire mũno ngĩũria Ngai atĩrĩ, nĩkĩ my father anjũragia? Na nĩ niĩ ngĩtuithagia kahũa, ngarara factory na maũndũ maingĩ mũno. O hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩra rĩ, haitũ harĩa twathĩnjagĩra nĩ harĩ mũgumo. Baba ndarĩ wa kĩgongona, no nĩ handũ harĩa hakĩrĩ mĩtĩ. Gwitũ mũico nĩ kwarĩ mĩgumo 5. O hĩndĩ ĩyo ngĩona mbũri ndũrũme nene ya white yaumĩte hau Moi Bicarĩ nginya o harĩa kamũtĩ-inĩ karĩa. Yarĩ nene mũno ya white. Ngĩrigwo nĩkĩ ndĩrona. Ĩkĩambata na igũrũ, ĩkĩambata rĩu na mũgumo na igũrũ, ĩkĩambata na igũrũ. Ngĩrigwo nĩkĩ. Ngĩta my sister, ngĩmera, "Stella, mũtioke muone nyambura wanja, mũtioke." Magĩũka o mationaga kĩndũ. Ĩkĩambata kahora, ĩgĩthiĩ ũguo, ngĩmiuma thutha. Rĩrĩa ndonire matiramenya rĩ, ngĩkira, tondũ ndonaga tũmaũndũ tũu ndaria andũ magathekerera. Na tondũ ndiakĩnyuaga bangi rĩ, no ndindanyua bangi rĩ, rĩu ngonaga nĩ marathekerera. Ĩgĩthiĩ ĩkĩgwa Kĩrĩnyaga. Ũndũ ũcio nĩ wandigithirie mũno na ngĩkira na ndiawaririe until 1999. Kĩnyua harĩa junction ya Kĩng'ong'o rĩ, he mũthuri wĩtagwo Maka wa Mariko. 1999, the year 2000, reke njuge the year 2000, he athuri ndakoraga hau nĩ acinaga mbembe na nĩ acinaga waru. Nĩ ndakoraga athuri makoragwo hau, ngakora athuri erĩ, ngaigua makĩaria ũhoro wa ũthamaki wa thayũ, no ndiamagwetagĩra. That is 1999. Ndiakĩrĩ rĩu mũgima, 2000 ndikĩrĩ mũgima, rĩu ndikĩrĩ na mĩaka 33. Rĩu ndamathikagĩrĩria mũno, no ũndũ ũcio ũkĩnyuma mũtwe. So nĩ ndaingĩrire gĩthurano gĩa seneta kĩa Nyĩrĩ 2019. We nĩ wakĩmenya gwĩthũkũma, nĩ ndagĩthũkũmĩte, koguo ndarĩ na mbia cia gwĩka campaign. Warĩ na tũindo, mũthuri. Rĩu ĩ February nĩ gwokire apostle ũmwe harĩa Kamũkũnji. Tũrĩ wahunjia, akĩgarũrũka akĩnjĩra, "Mũthuri ũyũ, werwo nyite mwanake ũcio." Mwanake ũrĩa wĩtagwo Steve Nderi. Nderi. "Na ndũkamũrekie, kũrĩ wĩra Ngai akũmũhe." No niĩ ngĩgĩciria nĩ ahunjia, nĩ hĩndĩ ya campaign, nĩ kanyamũ mare nĩ ngĩmũkanja mĩtĩ 10 kacio ndarĩ nako, no ũcio ũkĩnyuma mũtwe. That was in February. Ngĩka campaign mũno, no June ndĩ gwakwa wabici nĩ gwokire mũthuri mũkũrinũ wetagwo Mũirũrĩ, kĩnjĩra atũmwo nĩ Ngai. Tondũ ndikĩrĩ mũgeni, ndiakĩrĩ mũgeni na maũndũ ma Ngai rĩ, ngĩkĩmũria werũa. Kĩnjĩra waga gũcinda gĩthurano rĩ, kũrĩ wĩra Ngai agũkũhe. Ngĩmũria, tondũ ndiracinda? Kĩnjĩra niĩ ũguo nĩguo nderwo ngwe na nĩ ndathiĩ. Ngĩmũria etagwo atĩa? Kĩnjĩra etagwo Mũirũrĩ. Ngĩmũria kwanyu nĩkũ? Kĩnjĩra gwitũ nĩ Mang'u, na akĩhe namba ya thimũ na ngĩ save Gmail na agĩthiĩ. Ndathiĩ gwetha namba ĩyo thimũ-inĩ, ndiamĩkorire. Mũthuri ũcio kuma mũthĩ ũyũ ndirĩ ndamuona. Ndiacokire campaign rĩngĩ. Gĩthurano gĩgĩkwo na gĩgĩthira. Na ũgĩcindwo. Of course nĩ ndoĩ nĩ ngũcindwo, so I was not even surprised. Ona ndiathire kura igĩtarwo, niĩ ndiathire Nyeri Technical. No gĩthurano gĩathira, njikarĩte wabici rĩ gwakwa hau gĩtĩ-inĩ hau wangora ngĩnyua cai rĩ, ngĩrehora athuri arĩa erĩ. Ngĩona athuri aya nĩ ndamonaga the year 2000, na ngĩona nginya harĩa ndamonaga hawa Mariko. Ngĩthitũka he o hĩndĩ ĩyo nĩyo ndarehirwo ũhoro wa the ark atĩ ĩkoragwo Kenya, na ngĩmenya Gĩkũyũ nĩ gũka okire. Rĩu ngĩthitũka. That is how the story started. Now we go to the main story, ũhoro wa ũthamaki wa thayũ. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Na ũkĩnjĩra ngagĩra ngoima. No ndirĩ ndagĩra tondũ nĩ gĩekĩkire na gĩkĩhaga. Ũkĩnjĩra harĩa ciarĩ hatirĩ mũthamaki, nĩ atongoria no hatirĩ na ũthamaki. Na ũkĩnjĩra by 2025 andũ othe magakorwo bara. Na rĩu ũranyongerera, ũranjĩra ona Ruto ndagakorwo gĩtĩ-inĩ. Nĩkĩ ũrona tũtarona? Kana nĩkĩ tuonaga hĩndĩ ĩyo ũtonaga? Tondũ nduonaga gĩthurano, no ithuĩ twakĩonaga. Ngwenda gwĩka kaũndũ kamwe. Ona mũtĩ ũrĩa ũrĩ harĩa Ngai angĩenda kũũtema rĩ, atũmaga kĩnyua, atũmaga waithaka. We ndwĩtagwo kĩnyua, ĩtagwo waithaka. Either ũthiĩ ũrute igongona kana wĩke ihoya nĩgetha ateme mũtĩ. Nĩkĩ? Mbuku ya kũguũrĩrio Genesis 1:26, tũtigũthoma ĩyo makara, yugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai ombire mũndũ amwĩrire nĩ amũhe indo ciothe, they are under his dominion, na Ngai mũgambo wake ndũgarũrũkaga. Koguo Ngai angĩenda gwĩka ũndũ thĩ ĩno atũmaga mũndũ, na nĩkĩo atwĩrire tũkamũhandĩre kĩgongona Mount Kenya, ithuĩ tũgakĩhande. Na nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo atĩ Ngai auga thiĩi mũhoe, tondũ communication ya mũndũ na Ngai ndĩrĩ njĩra igĩrĩ, nĩ ihoya na igongona, na igongona rĩ rĩkoragwo rĩrĩ o ihoya. So nĩ kwarĩ ũrathi bũrũri ũyũ atĩ gũtigakorwo kwĩna gĩthurano, no no wahetwo jukumu ya gũtigĩrĩra gũtirĩ gĩthurano, tondũ ngwĩrire Ngai agĩka ũndũ atũmagĩra mũndũ. Jukumu ĩyo yarĩ na Uhuru Muigai wa Kenyatta, na Uhuru Muigai wa Kenyatta aingĩrĩte na ũrathi, ngwĩciria nĩ ũiguĩte ndeto ĩyo, tondũ he maũndũ ma Ngai arĩ ahingie. No Uhuru aingĩra kũrĩa nĩ agarũrũkire, akĩgarũrũka ũrĩa erĩtwo. So mwaka-inĩ wa 2021 Uhuru nĩ ambĩrĩirie gũthiũrũrũkia Raila. Nĩ athuri a Gĩkũyũ othe, Kikuyu Council, kĩama kĩama na agongoni nĩ macemanirie haha tũrĩ, magĩcemania thingira ũrĩa nĩguo wa kĩgongona. Hĩndĩ ĩyo nĩyo marekĩra campaign biũ, nĩ ndirikanaga kwarĩ November 11 2021. No macemania ngĩmera Ngai nĩ aregete Raila na nĩ aregete Ruto, na mwathiĩ mwamakampĩinĩra na hinya bũrũri ũyũ ndũgaikarĩka na bũrũri ũyũ nĩ ũgathiĩ judgment. Nĩ makĩaciumire. Nĩ twatũmanire information ĩyo kũrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na other than gũtũma arata ake, nĩ ndatũmire nginya mũnene wa NIS hĩndĩ ĩyo wetagwo Kameru. Ngĩmĩra erwo nĩ Ngai ndagekithie gĩthurano, tũgũtibatire gwĩkwo gĩthurano, arenda maikare hau na Ruto nginya 2025, tondũ Ngai nĩ akahanda ũthamaki bũrũri ũyũ. No Uhuru nĩ akararirie Ngai, akiuga gwĩka atĩa? Tũkĩmũtũmanĩra, ngiuga tũkĩmũtũmanĩra, wanyita rĩtwa rĩu, tondũ ndikoragwo ndĩ wika. We are a team na wanacemania nayo, ĩtagwo Mount Kenya Prayer Warriors, na no metagwo Yeshua Special Forces, Mount Kenya Prayer Warriors. Na nĩ tũkoragwo na ndundu ya gongonia ĩrĩa ĩkoragwo Mount Kenya. Nĩkĩo ndauga tũ, ndinauga niĩ, ndauga tũ, tondũ tũrĩ timu, ithuĩ tũtirutaga na guesswork. Ũrathi wothe woka nĩ tũconfirmaga na timu ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo. It is a collective responsibility. It's a collective. Actually niĩ mostly niĩ ngoragwo ndĩ spokesman wa group ĩyo. Ona rĩu ndĩraria haha, timu ĩyo nĩyo nĩ ndĩraria na ũrĩa ngũka kuga. So ndikoragwo ndĩ wika, tũkoragwo tũrĩ timu. So akĩũria agwĩka atĩa, tũkĩmwĩra Ngai nĩ agũkũhe opportunity ya kũgiria gĩthurano gĩtigekwo. Opportunity nĩ yokire rĩrĩa andũ a Venezuela manyitirwo na passwords cia ithurano na indo cia ithurano, nĩwaririkana? Kamago. Ĩĩ, Kamago. Jose Kamago. Ĩĩ, tũkĩmũtũmanĩra tũkĩmwĩra Ngai nĩ akũhe opportunity, tondũ andũ aya nĩ mainterferete na gĩthurano, mena secret documents cia gĩthurano, koguo nĩ kuga gĩthurano kĩu gĩtirĩ na integrity, no ũndũ ũmwe na treason. Werwo ũkanjie gĩthurano. Uhuru nĩ agĩkararirie as usual. Na nĩ gwakĩbangirwo na magĩkĩra campaign Raila campaign nene mũno. No rĩrĩa mokaga kabirũ-inĩ nĩ ndatũmirwo kuo na ngĩthiĩ. Na Ngai ngĩkuona. Na ngĩaria mĩgambo ĩrĩa ndaririe. Na thutha ũcio nĩ gwagĩthirwo Thika Club, na ngĩgĩthiĩ kuo na ngĩaria mĩgambo ĩrĩa ndaririe. We arĩa nderire ndakĩrire, na ngĩmera Ngai nĩ atuĩte itua. No Uhuru nĩ agĩthire na mbere na agĩgĩtindĩka gĩthurano. No nĩ kwarĩ na ngurubu ithatũ ciarĩ bũrũri ũyũ. Kwarĩ na kanitha wa Evangelicals, Evangelicals na Pentecostals, acio magĩcapotaga Ruto tondũ makiugaga nĩ mũhonoki tao, nĩguo magĩciragia. Nĩ kwarĩ ngurubu ya mainstream churches ĩrĩa yarũgamaga na Uhuru ta Katholiki, no marĩ quiet. Na acio, na kũrĩ timu rĩu ya athuri a Mount Kenya na Njaruo arĩa magĩcapotaga Raila. Na Uhuru akĩrĩ mwena wa andũ arĩkũ? Acio magĩcapotaga Raila. No nĩ kwaumĩrire ngurubu ya gatatũ yekĩrire ngonia ĩgĩthiũrũrũka Mount Kenya yothe ĩgĩthaitha Ngai gũtigaitĩke thakame bũrũri ũyũ. Koguo nĩ ndirikanaga nĩ ndoririe Ngai gũgũthiĩ atĩa. Ngai akiuga tweterere. Na gĩthurano gĩgĩgĩkwo na gũkiuma ngucanio nene mũno, na gũkiuma burugano nene mũno kũrĩa gũgwĩtwo Bomas. Nĩguo. No nĩ ndirikanaga Ngai nĩ atũheire mũgambo akiuga, "I will vindicate Ruto." Ngĩmũria Ngai gwathiĩ atĩa, akiuga ũcio nĩguo wendi wakwa. Koguo nĩ twamenyire Ruto nĩ egũtangathwo. No o hĩndĩ ĩyo kwĩna burugu nĩ twatũmirwo Thaya na Uganda na tũgĩthiĩ Uganda tondũ Museveni nĩ interfereaga na gĩthurano gĩa Kenya. Tũgĩka ũrĩa twathiĩte gwĩka nĩ gũikĩria mbica kanitha etagwo Yellow Church. Kuo twagĩthire na tũgĩgĩcoka. Ndakinya Kĩawara rĩ, Ngai akiuga tũkave. Tũgĩka kave ĩrĩa twakavire. Nĩ rĩaugire nĩ amake decision na inyuĩ mũtirenda, andũ matirenda bũrũri ũitĩke thakame na gĩthurano gĩkĩ kĩaharaganĩra Bomas. Bũrũri ũyũ nĩ ũgũitĩka thakame, nĩ ngũ vindicate Ruto. Koguo nĩ twamenyire Ruto nĩ egũtangathwo na Ngai agĩgĩtũhe reason. Nĩ waigua nĩ atũhe reason, bũrũri ndũgeke atĩa? No nĩ acokire akiuga tondũ wendi wakwa gũtirarĩ gwĩkwo gĩthurano, nĩ mwacagũra mũtongoria ũrĩa mũrenda na nĩ mũrakĩmacagũrĩte na tio ndendaga, koguo acio nĩ atongoria anyu, no ũthamaki wakwa ndikũheana. Koguo Ruto aingĩrire na ũtongoria no ndaheirwo ũthamaki. Ũthamaki ũgĩkorwo ũrĩ ona Uhuru. No thutha wa gĩthurano rĩ, Uhuru nĩ atũmanĩirwo rĩngĩ akĩrwo arute igongona rĩa kũnyitĩrĩra Gĩkũyũ gĩtikanathiĩ ũkombo, no wagĩkararirie. No Ngai nĩ akiugire igongona rĩgĩgĩthiĩ na mbere na rĩgĩgĩthiĩ na mbere, koguo Gĩkũyũ gĩtikanathiĩ ũkombo wa ndũrĩrĩ. Tondũ nĩ wamenya nĩ makĩnyitanĩire, nĩ njigĩte tũnyamũ tũtũ tũingĩ mũno ngagũikĩria. Tondũ mweri wa first week of November, Raila na Ruto nĩ macemanirie Palace na Hotel thaa thita. Na makĩbanga ũrĩa ũgacinda nĩ agasupport ũrĩa ũngĩ, tondũ Gĩkũyũ nĩ gĩtũrĩte kĩmagiĩte. July, kiumia kĩa mũico kĩa July nĩ macemanirie Lake Nakuru Lodge ũtukũ na magĩkĩrĩkania irĩko makĩrĩkanĩra. Na icio ciothe Ngai no atũmenyithirie. Koguo maandamano maya Raila areka rĩ, Raila ndareka maandamano nĩgetha ateithie bũrũri, ekaga nĩgetha a force Ruto ahingie irĩkanĩro ciake marĩ manyita, ĩ matirakĩnyitanire. Ũcio nĩ ũndũ ndakwĩrĩte tene mũno ona matananyitana na ngawandĩka nginya Facebook. Ĩ ũgĩterwo kahotwo no So, agetha ũcio ũngĩ. Ngai etĩkĩririe gĩthurano tondũ kwarĩ na kĩ, no Ngai nĩ andikirire Ezekiel 14:12 to 20. Akiuga tondũ bũrũri ũcio nĩ mwangararia, nĩ mwecagũrĩra mũtongoria na niĩ ũthamaki wakwa ndikũneana. Ũngĩheo ũtongoria wage ũthamaki ndũngĩhota gwathana. Ruto ndarĩ ahota gwathana kuma rĩrĩa aingĩrire tondũ ndakoragwo na kĩ. Koguo rũhiũ rwa ũthamaki Ngai akĩruoya akiuga nĩ anengerwo aikare naruo nginya akanengera mũthamaki ũrĩa we atanyĩte. Horera. Ũngire Ngai angĩkwĩra tema mũtĩ ũrĩa, tigo ũguo, tigo angĩenda mũtĩ wehere tie ti okaga gũtema. Aca. Nĩ gũtũmana atũmanaga. Atũmire ũũ oe rũhiũ. Rũhiũ rwoirwo na kĩgongona tondũ rũhiũ no rũhiũ rũneanagwo ũguo gĩkoragwo gĩ kĩgongona. Gĩkoragwo gĩ kĩgongona. Gũkĩneanwo he ũngĩkarora he kĩgongona nĩkĩ it's a ritual. Kĩgongona rĩ is a ritual of ceremonies. Ũngĩrora rũhiũ rũu rũneanagwo nĩ standard. Koguo nĩ kĩgongona gĩkagwo. Koguo nĩ ruo rwagiririo kĩgongona kĩu na gĩekwo rũhiũ nĩ anĩirwo physical no spiritual sword ya ũthamaki ndagĩire. No tondũ nginya office without Ĩĩ, portfolio. na no, ũthamaki ũheanagwo nĩ Ngai. No ũtongoria nĩ inyuĩ mũcagũraga kĩ? Mũtongoria. Hau nĩho andũ maugaga atĩ mũtongoria ti mũtongoria, ũtongoria nĩ inyuĩ mũcagũraga. No ũthamaki umaga kũrĩ ũ? Tondũ Ngai nĩwe mwene ũthamaki. Nĩwe wĩtĩkagĩria andũ mathamake. Koguo Ruto nĩ anĩirwo rũhiũ rwanĩirwo rũtiarĩ na ũthamaki. Na ngĩkwĩra ũrore date ĩrĩa anĩirwo. Anĩirwo mweri 13, thaa mũgwanja na 13. 13 13 13. Na anĩirwo nĩ fifth parliament. Anĩirwo 13th parliament na judgment yarĩ fifth. 13 icio ciothe ciramaanisha fifth. atĩa? Ĩyo nĩ conflict. So tondũ ndakoretwo ena ũthamaki. Koguo Ruto ndakoretwo na ũthamaki. Nĩkĩo mũthamaki aragia andũ magakira. Okay. So Ngai angĩenda gwĩka ũndũ atũmaga ona rĩu twĩ nawe haha ndeto icio ndĩroka gũkũhe nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo ngũhe. Ndĩ Ngai nĩ angĩrakũheire. Andũmĩte ndĩciarie. Na wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩndakwĩrire ndikwaria tondũ ndirĩ mwĩtĩkĩrie. Ona nĩgetha twarie ũhoro wa ithandũkũ rĩa maathani rĩ, na ũthamaki wa thayũ rĩ, watũraga ũngiĩte mwaka mũgima. Ũkang'athia. Ngakwĩra kĩnyua weterere nginya ngaheo kĩ. Rĩu ndeto ici tũraria ũmũthĩ ndĩ mũhe rũtha wa gũciaria. After ũthamaki, what is next? Kĩũria kĩrĩa wanjũria ngũgũcokeria ũmũthĩ. Na nĩkĩo ndĩrakũhũrire ndĩrakwĩra nĩndaheo rũ. Ũraheo rũtha. Aya, na tanoka ciũria nĩgetha wambie kũnjokeria ciũria nyambe njũrie atĩrĩrĩ. Waugĩte by 2025 andũ othe magakorwo bara. Wa mbere nĩkĩ wonaga na andũ nĩkĩ mageraga bara? Tikĩ ndonaga. Kĩnyua ngwĩraga ndakwĩra ngĩambĩrĩria ndambĩrĩrie na kuonio kĩoneki nĩ Ngai. Mũtitũ ndatwarirwo nĩ Ngai. Wanyita? Mũgũnda ũcio ndakwĩrirwo ndathire kũwĩtia ndagĩka 15. Ngai anjĩrire we ũkinyie kuo magũrũ nĩ niĩ ngwĩĩtĩria. Koguo ndakinya ho harĩ ciugo iria nderirwo nguga. Tondũ Ngai atũmagĩra Mũndũ. Mũndũ. Kĩgongona gĩkĩ ũrona haha rĩ, haha rĩ, haha ũrona, mũciĩ ũrona haha rĩ, nĩ Ngai waugire ũrĩa ũgwakwo. No Ngai ndokire agĩaka nĩ niĩ atũmire. Ngĩaka na nyũmba ici ciothe hau ũrona ciĩkĩtwo twakire na Dr. Nyamu, no renovation tũrekire hamwe na Kikuyu Council of Elders, na ndokire ngĩmĩra nĩ tũrabatara gwĩka renovation, na nĩguo Ngai auga tũgĩgĩka tũrĩ joint. Koguo rĩu haha nĩ tũkoragwo hamwe na Kikuyu Council of Elders, na nĩo merirwo, nĩ ti nĩ ndamerire. So Ngai rĩ nĩ aragia na andũ ake, na Ngai nĩ aragia na ndungata ciake, na ũndũ wothe Ngai endaga wĩkwo thĩ ĩno nĩkĩo gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo ũrathi. Handũ ha Ngai anĩrĩra kamĩro harĩa igũrũ rĩ, atũmaga kĩnyua. Na mũthenya ũmwe ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, kĩnyua ngĩkwĩra Ngai nĩ agakũhe opportunity, nĩwe ũkamemerekia wa mbere ũhoro wa ũthamaki wa thayũ. Kũrĩ mũndũ ũngĩ wamemereketie mbere? Ngĩkwĩra nĩ Ngai wauga nĩ agakũhe. We ũrenda kũmenya na kũmemerekia rĩ, nĩ agakũhe, na rĩrĩa ũkamemerekia ndeto icio nĩ ikario nĩ bũrũri mũgima. Nĩguo athire ũguo. Ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra. Nanyita tondũ Ngai ahũthagĩra mũndũ, tondũ Ngai ndarĩ gĩũka we kamera iria ambĩrĩria gũtwoya. Nanyita na nĩkĩo na mwanake ũyũ hihi muonanirio nake nĩgetha ũkĩone mbica. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Koguo ũndũ wothe Ngai ekaga thĩ ĩno no nginya agerere mũndũ. Rĩu ta nĩ tũkĩgwa 2025, by 2025 ũguo nĩ kuga gwĩkinyĩria, na nĩ ma tũtikinyĩte. Ndakwĩria atĩ na ndigũcokera rĩngĩ. Ũthamaki wa thayũ ũrahandwo rĩu Ruto arĩ ũtongoria-inĩ, ĩtiguo ndakwĩrire? Nĩguo. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, anake nĩ makaumĩra bara na nĩ magetia gũcenjio gwa ũthamaki, tondũ ti rĩa mbere. Ona hĩndĩ ya Mau Mau anake arĩa maumĩrire rĩ, Mathenge arĩ Mathenge na Kĩmathi marĩ a mĩaka 28, Chui na China marĩ a mĩaka 24, ĩtio mambĩrĩirie mbara, magĩkora athuri makĩmera nĩ tũrambĩrĩria mbara. Koguo anake aya maumĩra rĩ, athuri nĩ tũmarathimaga na nĩ tũmarangagĩra na kĩgongona na mahoya, tondũ niĩ Ngai nĩ anjĩrĩte anake nĩ mekumĩra. Na ngĩgũikĩria ngĩkwĩra gatagatĩ ka April na May na June anake nĩ makaumĩra. Na May mweri 19 ndĩragũikĩria ka video kau ndĩ kũrĩa mwaki, nĩ twatangathire Ngai akiuga Gĩkũyũ na bũrũri gũgĩkinya mweri wa June nĩ mũgaturia maru, na gũgĩkinya July nĩ mũgakorwo mũkĩũria Ngai wathire kũ, na mwarĩrĩra Ngai, Ngai nĩ akamũteithia. Kĩnyua January mweri 27 nĩ ndagwĩtire ũkĩrega gũka, ngĩkwĩra ũgoka Chaka nĩrĩo gũgekwo igongona rĩa kũhanda ũthamaki, na mũthenya ũcio nĩ gũgoka mbura na nĩ gũkagĩa marurumĩ. Nĩ wakĩonire nĩ mokire. Ti kũrega twarĩ na gũkũ mũtaita tũgĩteng'erania na rũgano rwa Sam Tondũ Kinuthia. Wonire ũcio nĩguo warĩ wa bata gũkĩra ũyũ, hatikĩrĩ thĩna warĩ we. Ngai ndakũbocaga hau, tũcoke ho. Ngai ndakũbocaga wĩke ũndũ. Ngai nĩ gũkũria kũragia, kĩnyua nĩ ũkũndungatĩra, warega agatigana nawe. Koguo Ngai ndakũbocaga, na Ngai angĩgũtũma wage gwathĩka atiganaga nawe agetha mũndũ ũngĩ. Koguo Uhuru arĩ part ya ũthamaki ũyũ, agĩkararia Ngai, Ngai agĩetha mũndũ ũngĩ. Tiho ndagĩũkĩire, tondũ maũndũ mamwe njĩkaga nĩ Uhuru wabataire gwĩka. Nĩwe warĩ ahandithia kĩgongona mũtitũ. Ũririkane nĩ ithe warĩ ahandithia kĩrega, Uhuru nĩwe warĩ wahandithia kĩrega, no wega wake nĩ ndaregire, ndathiĩ ndamwĩra nĩ tũheo mũgũnda, nĩ agĩtũheire. Nĩwe warĩ aruta igongona, ndakĩrutire, na niĩ ngĩgĩtongoria, ngĩgĩta athuri, rĩkĩrutwo. Ndũĩ tiwe wokaga kũruta arĩa ti athuri marute, ndagĩkire ũguo akĩaga gũka. Mweri ũcio 15 twahandaga igongona 2020 2019, tũmwetereire mũtitũ, twamũigire Sagana 1, nĩ kwathire kũnegena, wanyita, no warĩ oke mũtitũ nĩgetha atongorie Ngai arutĩrwo kĩgongona, ndagĩũkire. Hĩndĩ ĩyo okaga kũnegena ndori oke state lodge, warĩ oke mũtitũ. Aya, gwathiĩte atĩrĩrĩ, reke tũgakiriaga maũndũ maya, Nĩguo. Tondũ ũhinga nĩguo mũũru. Uhuru nĩ erirwo, tondũ ndatũmire athuri a Kikuyu Council na agĩthiĩ na akĩrwo. Athuri acio rĩu nĩ amwe ta engineer Muthoga na Wachira wa Kĩago, na agĩthiĩ akĩrwo nĩ kũbangĩtwo igongona rĩa kũrutĩra Ngai igongona nĩ ũndũ wa ũthamaki, nĩ ũndũ wa ũndũ bũrũri Gĩkũyũ nĩ kĩarĩ na irĩkanĩro na Ngai atĩ ciana ciake nĩ ikamũrutĩra igongona kĩgongona-inĩ gĩake kĩa mũtitũ. Tũtiakĩhandĩte kĩgongona, tondũ kĩgongona twahandire August 10, rĩu tũraria November 15, na Uhuru agĩtĩkĩra. Na nĩ ndirikanaga mweri 15 ĩtanoka, Monday ĩyo ya mweri 15, mweri 15 was on a Friday, was on a Friday, nĩguo nĩ tũkũrora wega. Ĩĩ, yarĩ Friday, tondũ nĩ ndirikanaga Tuesday ĩyo nginya Kanini nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra, tondũ mũnene nĩ aroka mũtitũ Friday rĩ, nĩ wĩrĩte gavana Kahiga? Ngĩmwĩra ĩ, ndĩramũtũmĩire kandi na nĩ ndĩratũmire Pastor Karanja. Nake Kĩrethi wa Mũthoga akĩhũrĩra akĩnjĩra nĩ mũharĩirie na mũthamaki nĩ agoka mweri 15. Ngĩmwĩra gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩharĩrĩrie, nĩ tũkũmwetere. Na ngĩgĩtũma kandi ciothe twĩtwo twĩte athuri ahorio, na athuri nĩ mokire magana mabote arĩa magana arĩa matathire kũrĩa nĩ magĩũkire. So gũgĩkinya Tuesday ngĩconfirmĩrwo, no Wednesday rĩ, ngĩigua nĩ gwĩtwo Sagana 1. Ngĩgĩciria hihi agakiuma kĩgongona tũgĩgĩthiraga thaa 6 ĩ, agĩgĩthiĩ Sagana. Koguo nĩ twagĩthire mũtitũ kama kawaida na tũgĩkĩharĩria indo ciothe na tũgĩtũma rĩrĩa twaugire nĩ gũkorwo kwĩna Sagana rĩ, tũkĩmenya tondũ ahota gũthiĩ kuo rĩ, tũgĩtũma Kĩgoci athiĩ State House nĩgetha ĩkorwo nĩ kwa kwambĩrĩria rĩ, twĩ mũcemanio andũ metĩtwo thaa 1, rĩu tweciria nĩ egũkorwo arĩkĩtie by thaa 4 thaa 5 nĩgetha agĩũke mũtitũ. Nĩ twakĩmwetereire kĩgongona gĩa Gĩkũyũ ngoima ndĩthecagwo thaa 6 ĩrĩ gũkinya kũrĩa akinyire quarter to thaa 6, athuri magĩgĩcira makiuga tondũ Ngai no nginya arutĩrwo igongona, no nginya tũrĩrute, ngoima ĩgĩgĩthecwo. Koguo Uhuru ndokire. No kũrĩa Sagana 3 tondũ we warĩ kuo, nĩ gwatangathirwo atĩ Uhuru arĩ mũtitũ na thu Ona nĩ kuo. Makĩhenania, nĩ gwatangathirwo ũguo. Arĩa marĩ atangathi makĩhenania, na nĩ mamawe watongoririe ndeto ĩyo ya kũhenania. Kũng'ũ kana ũ? Ĩĩ, mamawe. Ĩĩ, Kũng'ũ ti mamawe, nĩ mũrũ wa ithe Ũgĩkũyũ-inĩ. So magĩkiuga no ndagĩũkire. Igongona nĩ rĩagĩgĩthire na mbere. Nake Ngai akiuga nĩ twa declare judgment. Koguo nĩ ndathire kwa Mũhoho December 16, ngĩmwĩra tondũ nĩ mũrakararirie Ngai, nyũmba yanyu nĩ kũingĩra judgment na ũthamaki ndũgacoka rĩngĩ nyũmba yanyu. Akĩnjĩra is a threat, ngiuma na ngĩthiĩ. George Mũhoho nĩ ndacokire ngĩmwĩta July 2021 na agĩũka haha tũrĩ na tũgĩthiĩ mũtitũ na ngĩmwĩra ũũ nĩguo ũrathi wa Ngai, ũthiĩ wĩre mwana waku na wĩte family yanyu Ngai ũgagũtiga gĩthurano 2022, that is 2021. George Mũhoho twarĩ nake haha, nĩ ndakorire Kũng'ũ wa Mũigai ngwaria tu ũmũthĩ, ngwĩria gũtirĩ kĩndũ itararia, na nĩ twaikarire na Kũng'ũ wa Mũigai Sacred Hotel for 4 hours, ngĩmũtarĩria ũhoro wa ũthamaki na gĩthurano, kĩnjĩra nĩ agũthiĩ kuga ndamũhũrĩra thimũ rĩngĩ after that ndakĩoire, no kĩgongona nĩ gĩagĩthire na mbere na gĩkĩrĩ tondũ kĩgongona kĩu rĩ kĩarĩ kĩ kĩgongona kĩu kĩrĩ mũtitũ rĩ, kĩarĩ irĩkanĩro cia Ngai na Gĩkũyũ mũthuri wa Mũmbi, tondũ Gĩkũyũ nĩwe wokire na ithandũkũ rĩa maathani na rĩtiokire ũguo Mũriũki andĩkĩte anga rĩkĩamba rĩgĩthiĩ Mombatha. Ĩyo nĩ historian story. Rũgano rwa ciana cia Isiraeli rĩ, ciauma Misiri rĩ, ciaikarire mĩaka 440. No waheanire rũgano rwa ciana cia Isiraeli? Musa. Nĩ Musa wandĩkire, arutire kũna ndarĩ kuo, ndathire gwĩka research, nĩ Ngai wamũheire rũgano. Rũgano rwa Gĩkũyũ nĩ Ngai watũheire, koguo nĩ ndibuataga ũrĩa historians ciugaga, nĩ Ngai watũheire. Nĩ tũcoke. Koguo Gĩkũyũ agĩũka rĩ, nĩwe wokire na ithandũkũ rĩa maathani na aikara narĩo. Jeremia nĩ okire tondũ rĩrĩa fall ya Jerusalem yokire rĩ, agĩkorwo gũtirĩ na ithandũkũ. Jeremia nĩ okire na nĩ ithandũkũ rĩatwarirwo Kĩrĩnyaga harĩa igũrũ. Rĩu ũcio nĩ mũgambo wa Ngai, ndirĩ handũ thomete. Nĩ tũrĩthiĩ, nĩ tũkũrĩra. Haya. Tondũ Rĩu ĩ ndũĩ ndura nĩ athiĩte hau na akaingĩra na akahingũka na agathĩnjĩrwo. Tigana ndeto icio, tigana ndeto icio, tigana ndeto icio. Andũ nĩ marie ma mbere ya Ngai, tondũ andũ Ngai nĩ agũthanaga igũtha. Aumagaririo nĩ mĩrũthi ĩyo. Tigana ndeto icio. Ona wanarangirwo Na nĩ njogu. ndikwaria cia ndũra, ti cia ndũra itũrehire. Ona wanarangirwo nĩ njogu. Niĩ ndiathiĩ, niĩ ndiĩ ndona ithandũkũ. Oh. Niĩ ndiathiĩte ithandũkũ, ndathiĩte kĩgongona. Nĩ tume hau. Na njogu citianangagĩra ngĩthiĩ gwetha ithandũkũ, cianangagĩra nĩ ũndũ wa mahoya. Oh. So tuma atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ rĩ, nĩ makĩrĩkanĩire na Ngai atĩ ihinda rĩakinya ciana ciake nĩ ikamũhandĩra kĩgongona gĩa ũthamaki na nĩ cikamarutĩra igongona rĩa ũthamaki nĩgetha ũthamaki wa thayũ ũkehanda thĩ ĩno. Ciarĩ irĩkanĩro cia Gĩkũyũ nau Gĩkũyũ mũthuri wa Mũmbi na Ngai. Kuma hau ndeto ĩyo nĩ yokire ĩnyitĩtwo nĩ athuri a kĩgongona, athĩnjĩri Ngai, ti athĩnjĩri ngomi. Athĩnjĩri ngomi matithĩnjagĩra Ngai, mathĩnjagĩra ngomi. Koguo athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ na kĩgongona kĩu makoragwo Nyĩrĩ, tondũ nĩo matungataga kĩgongona kĩa Mount Kenya, kĩgongona kĩa maĩ. No matiarutaga marĩ aiki, nĩ marutaga hamwe na athuri athĩnjĩri Ngai a Metumi na Kabete na Ndia, tondũ nĩ metanaga gwakinya hĩndĩ ya kĩgongona. Na matietanaga na marũa na gũtiarĩ thimũ, metanaga na hinya wa Ngai na magetana na magacemania na makaruta kĩgongona igongona. So mathaga ma kĩgongona macio marũgamĩrĩire nĩ matũrĩte matwaragwo rũrĩrĩ-inĩ. Koguo athuri arĩa cũrũ ndatũmirwo kũrĩo mamenyire nakĩ ndakinya kũrĩ athuri acio nĩ manjĩrire atĩrĩrĩ, 1971 nĩ monetio handũ kwa mũthuri ũcio, nĩ monetio handũ mũndũ ũrĩa ũgoka hana ngari njirũ oka mũkamũhe irio ici, ciũria iria akamũria nĩ ici, ũcio nĩwe ũgoka kũhandĩra Ngai ũgoka kũhandithĩria, ti kũhanda, kũhandithĩria, ndĩ kũhandithĩria nĩ mũbangi Ngai kĩgongona gĩa ũthamaki wake. So ndakinyire kwa muthuri ucio ngiona thitũka nĩ akĩheire karũgano kau. Nĩ rĩu twagĩkĩbangire, rĩu rũngĩ nĩ ngĩheanĩte ũrĩa ndagĩethirie athuri, tũgĩthiĩ tũkĩhongera kĩgongona gĩa ũthamaki. Koguo gĩthurano gĩkĩ rĩ, Ngai nĩ aregete. Na tondũ nĩ mwakararirie Ngai rĩ, na ngĩakiuga bũrũri ũrĩ judgment, ndũgathĩka, nĩ mũkarĩa ruo, na nĩ mũgaturia maru mũrĩrĩre Ngai. Nĩ mũturĩtie maru? Ũrathi ũcio ti hĩndĩ ndakũhe, ndakũheire mĩaka 2 mĩthiru. Ona rĩrĩa tũrorete tũkĩrora mũthamaki wa thayũ na mũthamaki wa thayũ tũronania atĩrĩrĩ, wanjĩrire Ruto nĩ arainũka. Ruto arainũka rĩ? Ihinda rĩa Ngai rĩakinya. How soon? Ndakwĩrire ũthamaki no nginya ũkorwo wĩhandĩte 2025 mweri wa gatandatũ. It is a must. Gĩthurano tũrathiĩ? Ndiũĩ, no njũĩ ũthamaki nĩ ũrehanda. Nĩ gũkorwo na bloodshed? Gũtigũkorwo, nĩ ũthamaki wa thayũ. Ah, agaikara State House kana agathanĩra kwao? Thingira ũcio wa iregi rĩ, nĩ ũrĩ pavilion na thingira main. Agathanĩra pavilion tondũ the main State House nĩ ĩkamomorwo tondũ nĩ ĩrĩ kĩgongona gĩtarĩ kĩega gĩkoragwo underground. Ya Freemason? Ti kĩa Freemason, nĩ kĩgongona Luciferic. Gĩtagwo atĩa tondũ nĩ ũgĩciũĩ? Tondũ nĩ ndiĩte na magongona kahinda kanene harĩ ũthamaki ũyũ rĩ, magongona nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno. Nĩ kũrĩ magongona makoragwo me live. Kĩu kĩrĩ State House nĩ live na nĩ kĩrutaga mwaki. Wagĩkuhĩrĩria nĩ kĩrutaga mwaki. Atĩa? Nĩ kĩrutaga mwaki. Kĩgongona kĩhana live. Ti Obelix. Obelix ihandĩtwo taũni-inĩ. Kĩu nĩ kĩgongona live na ĩkoragwo State House underground. Na niĩ ndiĩ ndakĩona, nĩ kwĩrwo. Na no tũgakĩmomora kahinda. Ũthamaki wa thayũ woka nĩ gĩkamomorwo. Na ihiga rĩothe rĩakĩte State House ĩyo nĩ rĩa kĩgongona. Koguo nĩ tũkamomora ĩyo, nĩ tũgaka ĩngĩ. No ũrĩa ũgoka mũthamaki agathanagĩra pavilion. Mũthamaki ũyũ wa thayũ watirwo gũtigakorwo magoti, borithi citigakorwo wĩra, cigakorwo cihana ta raia, maũndũ mothe magakorwo maikarĩte ũguo. Tiguo ndakwĩrire. Wanjĩrire atĩa? Ndĩrenda gũgũ correct. Wanjĩra ũrĩa wanjĩrire. Ũthamaki ũrĩa ũroka rĩ, ũthamaki ũkoragwo ũrĩ royal kingdom. Ũgakorwo ũrĩ royal kingdom. Koguo nĩ gũgakorwo na borithi no itigetagwo Kenya Police Service. Ĩĩ, igĩtagwo Royal Kenya Police Service, Royal Police Service. Nĩ gũgakorwo na jeshi no ndĩgetagwo KDF, ĩgetagwo Royal Armed Forces. Nĩ gũgakorwo na magoti no matigetagwo Supreme Court, magetagwo Imperial Court. Tondũ ũthamaki ũthiaga na imperial na royal. So the word is imperial and royal. Gũtigakorwo na county government, gũtigakorwo na parliament. Ũthamaki ũcio base yayo ĩgakorwo ĩrĩ wodi. Na arĩa magathana nĩ ndungata cia Ngai na me Bibilia-inĩ. Ahunjia? Nĩ ndungata cia Ngai na me Bibilia-inĩ, ndungata. No mũthĩ tũgũthoma Bibilia. Tũgĩcoka twaragia na mũcene. Ambothome hau. Haya, ndĩrenda tũthome Danieli 7, kamweri ka 70. Na mũthamaki wa thayũ ũkĩambia kwĩyarĩra tondũ nĩ wakĩigua haha mũroka kũrĩa Arĩa maroka gwathana nĩa? Mũroka mwĩ Tondũ tax ti collect. ateti. Ũthamaki wa thayũ ndũrĩ na ateti agũkaga kũhenia andũ, na ndũrĩ na campaign, na ndũrĩ na gũikia vote, no nĩ ũrĩ gũcuka mĩtĩ. Marĩkoragwo me ma tax collectors? Ah, ũthamaki wa thayũ rĩ, ti base na kũrogota magoti, ũbĩcĩtwo na ũtonga ũrĩa Ngai ombire thĩ ĩno naguo. Mweri ka 27. Danieli 7 kamũhũri ka mĩrongo kambia gũthoma mũndũ ũgĩtwo Mwangi wa Mbui ambia kũrehere microphone nĩgetha tũkĩigue ũrĩa kũragĩthiĩ. Ah, agĩthomaga hau ũkamwĩra kũheo microphone mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Mbui, na tũrĩ o haha harĩ ũthamaki wa thayũ. No ngeyũria, president agakorwo kũ, o deputy wake agakorwo kũ? Nĩ tuonete angĩ marathiĩ gwetha Mwene Nyaga maneo ithandũkũ matuĩke mũthamaki wa thayũ. Nĩ ngũtarĩria ũhoro wa ũthamaki ũcio wa thayũ na structure yayo tondũ ndĩkĩrĩ thiri Ngai nĩ augĩte neanwo. Tũne. Structure ya ũthamaki wa thayũ ĩgakorwo ĩrĩ ũũ. Nĩ ũthamaki macinani, ũrĩa Gĩkũyũ gĩathanaga tene nĩguo gathanagwo. Na Gĩkũyũ nĩ kwarĩ athuri, nĩ kwarĩ ndundu ya athuri acio tio makĩaragia, na nĩ kwarĩ mũthamaki, no andũ arĩa marutaga wĩra nĩ kwarĩ ndundu ya njamba cia ita, na nĩcio ciarutaga mawĩra maingĩ tondũ nĩcio ciagĩthiaga kũrĩithia, nĩcio ciarangagĩra rũrĩrĩ. Koguo ti hĩndĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩaga ũthamaki-inĩ. Koguo ũthamaki ũyũ wa thayũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũgatongoria bũrũri ũyũ agetagwo the Habinga. Habinga nĩ mũharĩrĩria wa mũthamaki wa thamaki. Nĩ gũgakorwo na athamaki angĩ within bũrũri. Nĩ kũigua andũ aingĩ makiuga na indĩ mũthamaki na ĩ Bibilia-inĩ, na ndĩkwendaga twambe tũ connect ũthamaki, ũrathi wa Gĩkũyũ mbere ya tũke hau makara. Ndĩrenda twambe tũ connect ũrathi wa Gĩkũyũ na ũrathi wa Bibilia. Tondu Bibilia ĩna ũthamaki wa thayũ na Gĩkũyũ kĩna ũthamaki wa thayũ. Ũrokĩra ha? Hau nĩ very crucial. Hau nĩho tũtaconnectire. Tũtiaconnectire. Eh? Na Ngwendaga kũrĩkĩria. nĩ tũconnect ona ngwendaga kwamba kũria atĩrĩrĩ, Eh. nĩgetha tũthiĩ tũnyite tũke ũtegũtũtiga mũno, arauma kũ? Mũthamaki wa thayũ akauma itũra rĩa gakire rigicĩirio nĩ njũĩ inya. Ha, tũhe tũhe ũhoro Njũĩ icio rĩu. inya mũthĩ nĩ ngũmũhe. Tũhe. He rũĩ rwa Gĩkira, Gĩkira. he Cinga na he Rwarai. Gĩkira. Cinga, Rwarai. Mũkũrũ-inĩ. Na Cinga na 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 Gĩkira na Gĩkira na na Thagana. Ati Thagana twĩtaga atĩa? Rũrũ rũrĩ hau kĩringa kagereke. Ngura. Harĩa ici ũguo ũngĩthiĩ ũguo cithiĩte rĩ, njũĩ icio ciothe icamanĩtie hamwe. Igĩthiĩ gũkinya harĩa mũkũrũ-inĩ Central kĩanda rĩ, ikanyitana ikaingĩra Thagana. Itũra rĩu njũĩ icio ũguo cithiĩte nĩho mũthamaki akauma. In Ũcio short, nĩ ũrathi wa arauma Gĩkũyũ. mũkũrũ-inĩ. Arauma mũkũrũ-inĩ gatagatĩ ka wodi ya kuma ũndũ ũyũ rĩu njũĩ icio ciambĩrĩrie wodi ya Central mũkũrũ-inĩ, wodi ya mũkũrũ-inĩ West, na ikahutia pati ya Othaya harĩa Cinga, igathiĩ ikarĩkĩrĩria mũkũrũ-inĩ Central kĩanda. Arauma itũra rĩu. Ũcio nĩguo ũrathi wa Gĩkũyũ. Nda mũkũrũ-inĩ ũkai tũcire. Nĩ kagucia. Ndikũgweta rĩtwa ũmũthĩ njĩtĩkĩria, tondũ ndirĩ mwĩtĩkĩria kũgweta rĩtwa. Nĩ waziri wa corona Mutahihi. Kĩnyua wa ithaka ndirĩ mwĩtĩkĩria kũgweta rĩtwa. Nĩ Ngai, nĩ Ngai kahinda rĩa kinya Ngai nĩwe ũkauga nũ. Kana nĩ mũhĩka Mutahi. Kĩnyua ndikũgweta rĩtwa. Ka kĩnani rĩ. Kĩnyua ndikũgweta rĩtwa. And by the way, ti mũndũ wanacagũrwo na ti mũndũ ũrĩ gĩtĩ-inĩ thaa ici. Wambe weheria ciothe. Nĩ ndungata ya Ngai. Acio othe he mũndũ ũrĩ ndungata ya Ngai. Nĩ ndungata. Na ndungata ya Ngai ti kuga atĩ ũkorwo ũrĩ pastor kana priest. Nĩ ndungata ya Ngai. No uga ruma mũkũrũ-inĩ. Ta rĩu ũkĩrĩ ndungata ya Ngai. Nĩ ũmenyaga wĩra ũcio ũrutaga wothe nĩ Ngai ũgũtũmĩte. Nĩguo. Endaga andũ acio mamwathĩkagĩra. We umĩte mũkũrũ-inĩ? Aca ndiumĩte Bas, mũkũrũ-inĩ. no nĩ ndungata ya Ngai. Na ndungata ya Ngai to nginya ũkorwo ũrĩ pastor kana priest kana ũkorwo ũrĩ anointed. No geographical area nĩ mũkũrũ-inĩ. Geographical area nĩ part ya Othaya area. No rĩu part icio cihutĩtie iria-inĩ na ikahutia part ihutĩtie iria-inĩ. Iria-inĩ nĩ harĩa ha Jimmy Kibaki. Ĩĩ, igacoka rĩu igoka ikahutia rĩu ũngĩkorwo Kanagura rĩ, rĩgeria haha Tambaya. Ĩĩ Tambaya. Nayo Rwarai rũtikĩrĩ mwena ũrĩa. Ĩĩ. Ngũra harĩa cihutanĩirie rĩ, Rwarai harĩa rũkĩte na njũĩ icio ciũkĩte rĩ, nĩ ũkuona nĩ kuma Gakĩndũ-inĩ gũthiĩ nginya Ngamwa. Nĩ ka area kau. Gatitũ ka Ngamwa. Kuma hau nginya Ngamwa Ndumanu. Nĩ kuma haha Gakĩndũ-inĩ nginya Ndumanu. Kũu akĩrĩ kwanyu. Nĩ kũrĩa baba aumĩte. Ũguo nĩwe. Ti niĩ. Niĩ ndinauga nĩ niĩ, ndauga nĩkuo baba aumĩte. Nĩ gwitũ ndĩ nĩ Othaya. Gwakwa nĩ Othaya na njikaraga majengo ma Nyĩrĩ. Rĩu rĩ tũtiraria ũhoro wa nũ, icio weterere Ngai nĩ akaheana. Nĩ Ti atĩ agakwĩra. ndiũĩ nũ, no ndirĩkwĩra. Ngwĩrire atĩrĩrĩ Kĩnyua na haha tũiguanĩre. Nĩ njathĩkagĩra mũgambo wa Ngai. Nĩguo. Anjire njũke njarie ũhoro wa ũthamaki na nanjĩra njuge nũ. Mũthamaki ũcio nĩaremenya? Nĩoĩ tondũ nĩarutĩirwo igongona. Haha. Nĩarutĩirwo igongona na agaitĩrĩrio maguta na akaheo mũthĩgi nĩ athuri a Gĩkũyũ o hamwe na kanitha wa Yeshua. Nĩ kwĩ hĩndĩ mwarehete Kenneth haha? Ti Kenneth, ũcio ũtakĩrĩ wa mũkũrũ-inĩ. Okay. Na yekirwo secretly, koguo ndĩatangathirwo. Wanjĩrĩte before then ũtongoria wothe wa thigari na mbirarũ ũgakorwo Nyĩrĩ. Icio ndikwaria. Na nĩ kũhanĩkĩte? Icio ndikwaria. Tũrore tũrore maũndũ 1 2 3. Nĩ tũhanĩkĩte? Njĩtĩkĩria ndikarie icio. Ũhoro wa security thaa ici nĩ very sensitive kwaria. No wĩ Nyĩrĩ. Ndauga ũhoro wa security thaa ici nĩ very sensitive kwaria. Reke twarie cio thamaki. Njũria kĩngĩ gĩa thamaki. Mũthamaki ũyũ no nginya eyanĩrĩre kana nĩ kwanĩrĩrwo akanĩrĩrwo Nĩ kana kwanĩrĩrwo ũgathiĩ atĩa? Tondũ akanĩrĩrwo. marauga nĩo Nĩ na kwanĩ- kwĩ mangorete nginya Nyĩrĩ. No Tigana kũrĩ kana nacio. no kũrĩ kana ngĩ ndagũtũmagĩra ngakũra Okay, tathikĩrĩria ũhoro wa ũrauga atĩa thamaki tondũ rĩ, niĩ ndĩratukana ũrĩa hatirĩ ũrauga. confusion. Ta tũthome Revelation. Nĩ mwaheire microphone? Nĩ nĩaheirwo microphone. Ta botho amba ũtigane na Danieli. Twambe andũ aya mareita thamaki rĩ, matirahĩtia. Ta bothome Danieli Revelation 7 kamũhari kemwe nginya kamũhari kemwe nginya kainya. Twambe tũthome hau nĩgetha tũmenye athamaki nĩ aingĩ na nĩ kũrĩ mũthamaki wa athamaki. Twambe ngũtarĩrie nĩgetha andũ acio othe marauga nĩ athamaki rĩ matige kũgĩa na confusion. Rĩrĩa ngũtarĩria hierarchy ya ũthamaki ũcio ũrĩa ũrathiĩ. Na tiga nĩ ũndũ mũregire rĩ, mũngĩreke nyambe connect Bibilia na Ũgĩkũyũ. Connect. Mbere ya tũthiĩte Bible-inĩ. Connect. Makara. Tũ connect Bibilia na Gĩkũyũ. Connect. Tũ connect Bibilia na kĩ? Na Gĩkũyũ. Ũrathi wa ũthamaki rĩ, wambire kũrathwo nĩ Isaya. Nĩwe warathire. Ũrathi wa Isaya. Isaya 11 kuma kamũhari kemwe nginya ga 11 akiuga kuma mũri wa Jesii nĩ gũkauma mũthamaki. Ũcio nĩwe wambĩrĩria kũratha. No nĩambĩte akaratha Isaya 5:14 atĩ thingi nĩ ĩgaciara gakenge. Agĩcoka rĩu ũthamaki wa thayũ, Isaiah 11 yarĩtie ũhoro wa ũthamaki wa thayũ. From the house of Jesse, rĩu kũu nĩ nyũmba ya Daudi, kũrĩa nyũmba Daudi aumĩte nĩ gũkauma mũthamaki. Nake Danieli nĩwe warathire ũhoro wa ũthamaki ũcio. Akiuga atĩrĩrĩ Danieli, atĩ Daniel 2:44 na 45 nĩyo nĩ tũgũthoma tondũ hau nĩho ũrathi wambĩrĩirie wa ũthamaki wa thayũ na kũhutania na bũrũri wa Kenya. Danieli igĩrĩ kamũhari ka 44 na 45. Ũmũthĩ wĩtĩkĩre tũthome Bible Thoma mũthuri. Nĩgetha rĩrĩ, tondũ Akristiano matirĩ ma Akristiano, Akristiano na arũmĩrĩri a Jesu, ndĩ acio nĩ tofauti. Akristiano arũmĩrĩri a Jesu arĩa metĩkĩtie na nginya arĩa angĩ onacio makoragwo marĩa marĩa Danieli. Ĩĩ, Danieli igĩrĩ kamũhari ka 44 na 45. Ndĩrenda wambe ũthome ĩyo. 24. 44, 44. Daniel 2:44 nginya 45. Danieli 2:44. Na rĩ, hĩndĩ ya athamaki acio rĩ, nĩguo Ngai wa igũrũ akahanda ũthamaki ũrĩa ũtagacoka gũthario orĩ orĩ, kana wathani waguo ũneo moko-inĩ ma andũ angĩ, no nĩ kũmemenda ũkamemenda mothamaki macio mangĩ ũmanine biũ, naguo ũtũũre wĩhandĩte tene na tene. 45. O ta ũguo rĩ, wonire ihiga rĩu rĩenjete naguo Rĩenjetwo na guoko. Rĩenjetwo kĩrĩma-inĩ igũrũ rĩ, na ti moko ma mũndũ marĩenjete rĩ, rĩkĩmemenda kĩgera na gĩcango, rĩũmba, betha na thahabu. O ũguo nĩguo Ngai ũrĩa mũnene amenyithĩtie mũthamaki witũ ũrĩa ũgatuĩka thutha-inĩ. Kĩroto kĩu nĩ kĩa ma. Rũgamĩre hau. Danieli akĩoni Danieli ambĩte kuonio mũcongo ũrĩa warĩ mũnene mũno. Akĩona hĩndĩ ya ũthamaki wa kana rĩ, Ngai nĩ akahanda ũthamaki ũtakanathira. Na nĩ agatema kahiga kuma kĩrĩma-inĩ karĩa gakamemenda mathamaki mothe nginya betha ciothe, gakamomonda mathamaki mothe ma ndini, ma ũtongoria na nginya ma mbeca, ma economy. Ĩyo nĩ Bibilia-inĩ. No ũthamaki ũcio werirwo nĩ ũkahandwo rĩ, nĩ wambĩte kwĩrĩrwo nĩ Daudi, Samueli wa kerĩ 7 kamũhari ga 16. Rĩu twambĩte kũu nĩgetha rĩu tũke Gĩkũyũ-inĩ. No agĩthoke amwĩre humbũrĩte hau ũtanjokeria gĩkĩ. Nĩ kũringana na ũrĩa Samueli wa kerĩ 7 kamũhari ga 16. Ũthamaki ũcio warathwo nĩ Danieli ĩ, ndakĩigua tarĩ ũtũragĩrwo matu-inĩ kwa mũrũ wa mũndũ. Ũcio takamamendwo hĩndĩ ciothe. Tũthiĩ kahora. Tũtikũruta wĩra ta andũ arĩa matiathingĩra kana gwata ndaĩ. Tũgũthiĩ kahora na ũrathi wa Gĩkũyũ na wa Bibilia. Samueli 7 kamũhari ga 16. Naruo rũciaro rwaku ona ũthamaki waku nĩũkona ĩhandĩtwo ĩgatũũra ĩrũmĩte mũno tene na tene. O naguo ũhoro waku wa gwĩkarĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki nĩũkahandwo ũtũũre ũrũmĩte Tene na tene. wega tene na tene. Daudi akĩrwo atĩrĩrĩ, kuma nyũmba-inĩ yaku nĩ gũkahandwo ũthamaki ũgatũũra tene na tene. Nĩ Daudi werĩrwo. Wa Israeli. Daudi nĩwe werĩrwo. Erĩrwo Daudi okĩte mbere gũgĩũka Isaya. Isaya 11 kamũhari ka mbere na ga kerĩ. O ũthamaki ũcio werĩrwo Daudi. Daudi aumĩte nyũmba yao. Ya Jesse. Isaya 11 kamũhari ka Ka mbere mbere na ga kerĩ. Na rĩ, na kĩruka-inĩ kĩa Jesse nĩ Nĩgĩkoima mũndũ ta arĩ wa thuna ĩcomoke mũtĩ-inĩ, na rũhonge rũu rũkoima mĩri-inĩ yake, na rũrĩ na rũrĩ gĩciaro kĩa maciaro. Roho wa Jehova nĩagaikara ũmũhumbĩte, o roho wa ũũgĩ na Rũgamĩre hau. wa ũmenyi. Koguo nyũmba-inĩ ya Jesse rĩ, nĩguo kwarĩ kume mũthamaki, kwarĩ kume kĩ. Haha nĩ tũ-confusaga he mũrũ wa mũndũ na he mũrũ wa Daudi. Hau nĩ andũ tũ connect wega biũ. Rĩu tũke Danieli 7 to differentiate maũndũ merĩ. Tũke Danieli 7. Atũke differentiate, no nyende mũno tume rĩrĩ, tume ũhoro wa Israeli mĩaka 200,000,000 mathiru, tũke kĩrĩa tũrona ũmũthĩ na kĩrĩa Rĩu rĩ, no twetereire. nginya Twĩyũrie, no nginya what next? No nginya ndĩ gũ-connect nĩgetha rĩrĩ, tondũ rũrĩrĩ rwitũ ithuĩ ti Akristiano, onao nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũthamaki ũrerwo Gĩkũyũ-inĩ ũrĩ Bibilia-inĩ. Oh, kana nĩ wao. Ĩĩ, rĩu ũkaga ũkandengeria ndigathome Bible, tondũ nĩ waingĩria na gwata ndaĩ mũno nango kĩhana tao. Na by the way, no makuotaga Bible icio, nyonaga maugaga Bible ti njega, no Ndĩraingĩra kũu. makĩaria no mandĩkaga nyamũ irĩkũ. Niĩ nĩ story ndĩmekaga niĩ ndaingĩra kũu ta mũrie ona mugaga No kwaria. na mugaga ndorire kanitha-inĩ. Atĩrĩrĩ, pandi ya kĩgongona gĩakwa, ciro yakwa ya kĩgongona nĩ yugaga atĩa? "Rejoice at the mountain for the glory of God." Nĩ ndiathomithirie atĩ kũrĩraga na kĩeha atĩ nĩ ũndũ wa ũthamaki. My seal says, na nĩ njĩkĩte nginya Facebook, "Rejoice at the mountain for the glory of God." Niĩ nĩ gũkena ngenagĩrĩra ũthamaki, koguo ndikoragwo na kĩeha. Koguo tũtiũkire haha kĩeha, tũkire kwaria ũhoro wa ũthamaki, tondũ nĩ ũthamaki wa thayũ. Na ndakũririe thayũ nĩ kĩ, nĩ kĩ gĩkũimaga thayũ kĩnyua nĩ atũmire Mbara. ũthamaki wa kĩ. Nĩ Wa mbara. mbere nĩ ng'aragu, nĩ ũkũimaga thayũ. Mũrimũ nĩ ũkũimaga thayũ. Nĩguo insecurity tũmĩtaga atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ mbara kana ngũĩ. Ĩ, ngũĩ na mbara nĩ ikũimaga thayũ. Nĩguo ũmũthĩ ũyũ ũngĩkorwo gũtirĩ handũ he mbara, wĩna thayũ, ndũretigĩra nginya mũici ũtukũ rĩ. Ũmũthĩ ũngĩkorwo ndũramaka warwara tondũ nĩ ũgũthiĩ ũnyue mĩtĩ na ũhone rĩ. Ũmũthĩ ũngĩkorwo ndũramaka tondũ wĩna mbeca cia kũrĩa na cia kũnyua rĩ, ũthamaki wa thayũ nĩ kĩ? Ĩndĩ wĩna thayũ na wĩna mbia cia gũthomithia mwana, nĩ kĩ ngĩgũgĩkorwo ũkĩbatara? Ũguo ũthamaki wa thayũ thibitarĩ nĩ kũhingwo. Koguo ũthamaki ũyũ wa thayũ rĩ, ũroka kuma tene rĩ, mũndũ atũmagĩra mĩtĩ, tũmagĩra mĩtĩ kũhona. Koguo to nginya ũthiĩ thibitarĩ, no ũkorwo wĩna mĩtĩ. Nayo thibitarĩ ĩyo ĩgũtiritaga na kĩ? Gũtirĩ kĩndũ magĩraga mass, magũtiritaga na indo Ngai ombĩte thĩ ĩno. Wathiĩ thibitarĩ kũrĩ kĩndũ kĩgĩragwo kũmũri gĩa gũthondeka, nĩ indo ciumĩte thĩ ĩno. Koguo na wathiĩ thibitarĩ ũkoraga ndawa, na ndawa icio ciumĩte indo iria Ngai ombire, kana ciumĩte tĩri-inĩ, nĩ kĩndũ Ngai ombi. Koguo hau tũ differentiate, mũndũ kuga ndegũthiĩ thibitarĩ. Wathiĩ thibitarĩ ũthondekagwo na kĩ? Chloroquine yumĩte mũtĩ wa kĩ? Harĩ mũtĩ ũrĩa yumĩte, nĩguo. Nĩ mwĩno. Ĩĩ. Na mwaruba O 40. kũrĩa yumĩte. Mwaruba 40. Ndawa icio ciothe either ciumĩte tĩri-inĩ kana tĩri, na nĩ tĩri nginya mineral, no tĩri, kana ĩkauma mĩtĩ-inĩ. So tuma atĩrĩrĩ, tũtigũthoma rĩu, nĩ ngũgũ Danieli 7. Ndĩrenda ũthome Danieli, tũtigũthoma nyingĩ, ndĩrenda ũthome Danieli 7, wambe ũthome kamũhari ga 13 na 14, nĩgetha tũ connect na harĩa 45, tũ differentiate mũrũ wa mũndũ na mũrũ wa Daudi, tondũ nĩ andũ aigana? Andũ erĩ. Na rĩu tũ differentiate Habinga na Yeshua, tondũ nĩho rĩu tũrorete ũthamaki ũyũ rĩ, ũkonainie atĩa na ũrathi wa Bibilia, ũhoro wa Jesu na ũrathi wa Gĩkũyũ, nĩho tũrorete. Ũkwambĩrĩria Gĩkũyũ 13 nĩ to kĩarathaga? 14. Nĩgũkũhe kĩraratha nĩkĩ ũhoro wa ũthamaki. Danieli 7 13 13 to 14. Na ningĩ ngĩcoka ngĩkĩona maũndũ maingĩ na cioneki cia ũtukũ, na atĩrĩ, he mũndũ wahaanaga ta mũrũ wa mũndũ wokire na matu ma igũrũ, nake agĩkinya harĩ ũrĩa ũtũire ho kuuma o tene, na agĩtwara hakuhĩ na agĩtwara twarwo hakuhĩ nake. Na 14, nake rĩ, agĩkĩheo wathani na rĩ na ũthamaki, nĩgetha andũ a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe na kĩrĩa yothe mamũtungatagĩre, naguo wathani ũcio wake nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Rũgamo hau. Harĩa nĩ tuonire 45, he kahiga gatemetwo kuma kĩrĩma-inĩ Gaicũhie. Karĩa gakamomora mathamaki mo. Then nĩ harĩ ũngĩ woka na itu. Acio nĩ andũ aigana? Erĩ. Acio nĩ andũ aigana? Erĩ. Tuthome ya mũico rĩu nĩgetha tũke rĩu discussion. Ũthome 7:27. Twambe tũrĩkie kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, coke rĩu tũka rĩu twarĩkia ũhoro wa ũrathi wa rĩu tũke ũrathi wa Gĩkũyũ, coke tũke kĩrĩkanĩro kĩerũ. 7:27. Danieli 7 mũhari wa 27. Nao arĩa metaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ, nĩo makaheo ũthamaki na wathani na ũnene wa mathamaki mothe ma thĩ. Naguo ũthamaki ũcio rĩ, wao ũtũũre tene na tene. Nao andũ a mabũrũri mothe mamatungatĩre na mamathamakĩre. Sawa, rĩu tũthiĩ rĩu discussion. Rĩu ndagũkweretha ũrĩa rĩu gũgũthiĩ. Ĩyo nĩ Bibilia. Gĩkũyũ-inĩ rĩ, ngwĩrire Gĩkũyũ nĩ erĩtwo ciana ciake nĩ ikamũhandĩra kĩgongona gĩa ũthamaki. Na Danieli nĩ aratha ũhoro wa ũthamaki. Nauga atĩrĩrĩ, Isaya amba aratha ũhoro wa ũthamaki. Auga ũthamaki wa thayũ nĩ ũgoka. Na kana nĩ gagaikaranagia na nyamũ cia thĩ. Nogo nĩ ũthamaki, koguo nĩ ũthamaki ũrĩ thĩ ĩno. Nayo Danieli atwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ũthamaki ũcio ũke rĩ, nĩ gũgoka kahiga karĩa gakamba kũmomora mathamaki maya mothe nginya ma mbeca nĩgetha ũthamaki wa tene na tene wĩhande. Na kahiga kau nĩ guoko ũngĩthiĩ 34, kahiga gatemetwo na guoko kwa Jehova o we Mũrungu mwene Nyaga kuma kĩrĩma-inĩ. Mount Kenya. Kana gũtirĩ Hau niho tũrorete, ũmũthĩ tũraciĩrĩra icararũkũ. Amba ũnjigĩre gĩcandĩrũ ndigũkĩbatara. Kahiga gagatema. Koguo mũthamaki ũyũ ũrerwo wa thayũ wa Kenya rĩ, nĩwe ũgoka ahande bũrũri ũyũ, amomore ũtongoria ũrĩ kuo ndagĩka ĩno na ũthamaki ũyũ ũrĩ gũkũ, ahande ũthamaki wa Ngai. Na ũcio ũroka gũkũ gwathana rĩ, agetagwo Habinga. Koguo arĩkia kũmomora mathamaki rĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkehanda. Nĩ akaũtheremia. Kahiga kau nĩko gagatheremia. Koguo nĩ mũndũ ũrĩa ũrehanda bũrũri ũcio mũthamaki ũroka Kenya, nĩwe ũkũmomora mathamaki ma thĩ. Eta Johana Mũbatithania. Tondũ rĩu haha ti ũhoro wa John Mũbatithania. Nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria. John Mũbatithania abatithirie andũ nĩgetha Jesu oke ahunjie ũhoro wa ũthamaki. Habinga nake aramomora mathamaki nĩgetha aharĩrĩrie gũcoka kwa Yeshua oke athe thĩ yothe. Na twarĩkanĩra Ngai rĩ, atũmagĩra mũndũ nĩgetha ahingie irĩko ciake. Ona atũmĩrire John the Baptist nĩgetha ahunjie ũhoro wa ũthamaki. We nĩgetha oke ahunjie rĩ, okire agĩtuĩka mũndũ. Koguo nake nĩ agĩire na dominion. Koguo mũndũ ũcio ũroka gwatha Kenya agetagwo the Habinga. Habinga nĩ mũharĩrĩria wa mũthamaki mũnene. Egwathana how long? Ehanda Kenya ĩno rĩ, tũthiĩ kahora, ehanda Kenya ĩno rĩ, nĩwe ũkũhanda ũthamaki. Na ti ku ĩgekwo na ti gĩthurano, nĩ handover ĩgekwo. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya Ruto erwo neana na ũkũneng'ania. Hatarĩ gĩthurano? Ndakagio. Ĩhĩ. Samoei wa Ruto. Akaneana ũguo. Auge ke. Tikwenda akenda. Brother, sukuma ikitu. Nĩ mwene Nyaga eminĩte atĩa? Ngai wa cioneki na magega. Na wonders. No ombire andũ othe thĩ ĩno. Nĩwe. No akũrage na no akũriũkie. Ĩtiguo? Nĩguo no. Ngai no akũrage na no akũriũkie. Ruto nĩ. Na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai no akũrage na no akũriũkie. Nĩguo? Nĩguo. Koguo nĩwe ũkamwĩra aneane na nĩ akaneana. Na hatigakorwo hena argument. Oro rĩu 2025. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũthamaki no nginya ũkorwo wĩhandĩte 2025. Tondũ nĩ time warped, ti ũhoro wa Kenya ika nĩ ũhoro wa thĩ. Hau nĩ tũgũkinya ho. Tũgũkinya ho. Koguo mũthamaki ũyũ rĩ, nĩwe woe ũthamaki ũyũ rĩ, nĩwe ũgũthiĩ na mbere amomorete mathamaki. Nĩkĩo Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, Kenya nĩ ĩgatha thĩ. Mũthamaki ũcio agũthiĩ amomorete ahandĩte ũthamaki. Aharĩrĩirie gũcoka kwa mũthamaki mũne. John aharĩrĩirie Yeshua oke ahunjie. Rĩu Habinga araharĩrĩria ũyũ ũrerwo agoka na itu anengerwo mathamaki mothe. No kũrĩ mũndũ agakora kũ? Ũyũ waharĩrĩirio nĩ John ĩ, athire na itu. Ũyũ ũkũharĩrĩrio nĩ Habinga ĩ, aroka na itu. Ti ũrĩa wathire. Nĩwe ũcio. Ĩ ndikwĩra ũthamaki ũndũ watarĩrwo twĩragĩrwo no ti gũkũ thĩ nĩ kũrĩa igũrũ. Ĩhĩ, rĩu haha nĩho tũra nayo wathoma atĩa hau? Atĩ mathamaki mothe, wathoma atĩa 27, mathamaki mothe marĩa marĩ thĩ ya heavens. Ĩtiguo twathomerwo. Mathamaki thoma hau rĩrĩ 7:14 rĩngĩ mũthomere 14. Ĩ tathoma hau tondũ ũthome 13 na 14 rehe ngũthomere. Ndĩrona tũratũhe. Rehe ngũthomere. Ndĩrona tũratũhe. Ĩ rehe ngũthomere. Ĩ ũrĩa nayo ũguo. Ndĩrona ngũthomere. Maitho makwa mathiĩ kũ? We nĩ ndane maitho makwa. Na nĩ gũkũ Na nĩkuo nĩ ĩno. watũrũgamĩtie Na nĩ- riũa. Tathoma 13 na 14. Na ningĩ ngĩcoka ngĩona maũndũ maingĩ na cioneki cia ũtukũ, na atĩrĩ, he mũndũ wahanaga ta mũrũ wa mũndũ Ehe. wokire na matu Ehe. ma igũrũ. Ehe. Nake rĩ, Ehe. agĩkinya harĩ ũrĩa ũtũire ho kuma o tene na tene, Ehe. agĩtwara twarwo hakuhĩ nake, Ehe. nake agĩkĩheo wathani Ehe. na riri Ehe. na ũthamaki, Ĩĩ. nĩgetha andũ a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe na mĩario yothe mamũtungatĩre. Naguo wathani ũcio wake nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ, Wanyita? na ndũgathira o rĩ. Nĩakaneo ũthamaki wothe ũrĩa ũrĩ thĩ wa igũrũ rĩ, nĩakaneo. Nake Danieli harĩa twerwo atĩrĩ, erwo atĩ harĩa 44 nĩ gũkahandwo thamaki na nĩ gũkauma gakahi kahiga gakamomora mathamaki mothe ma thĩ, ti ma igũrũ, mothe ma thĩ. Nginya super powers. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũthamaki ũrĩa tũrahanda haha ũramomora nginya Amerika, nginya Russia. Na akũruta no no ndongĩhota kũruta ũrĩa Museveni ũcio nĩaremete. Atĩrĩrĩ, ũyũ ũroka rĩ, nĩwaigua arathana na hinya wao. We nĩ mũharĩrĩria wa mũthamaki ũrĩa ũthamaki ũyũ nĩ wa Jehova mũmbi wa thĩ na igũrũ. Rĩu rĩ, Amerika nĩ ũhe Ngai, Russia nĩ ũhe Ngai. So- Na ithe angĩkĩmĩnina, ndaninire Sodom and Gomorrah, ndaninire Agathanaga Babylon. from Africa ka from America ka from Kenya. From Kenya. Haha nĩho tugire, haha nĩho ngũgũconnectagĩra. Gĩkũyũ nĩ kugaga atĩ nĩ kũrĩ mũthamaki wa thayũ ũgoka na nĩ agatha thĩ. Nayo Bibilia ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkahandwo thamaki thĩ ĩno kuma nyũmba-inĩ ya Daudi. Na ndakwĩrire Gĩkũyũ umĩte nyũmba yaũ. Na Daudi. Nĩguo. Kahiga kau rĩ gatemetwo kuma kĩrĩma-inĩ, that is gakauma area ya Mount Kenya. Kĩrĩma. Nĩko gakamomora area ya Mount Kenya, kĩo gĩtagwo kĩrĩma kĩu, ĩno ĩyo tũmĩtaga kĩrĩma. Nĩ gakamomora mathamaki mothe nginya ũhoro wa mbia. Na nĩko gakorwo tondũ nĩ kamomorire, nĩko ka Ngai ahũthĩra kũmomora rĩ, gakĩharĩrĩria mũthamaki mũnene ũcio woka na itu. Rĩu tũrĩ Old Testament, tũtirĩ tũrakinya New Testament. Na Danieli akĩrwo ũthamaki ũcio ũkanengerwo ndungata cia Ngai, koguo ti ateti, ndungata ciao. Na ngwĩre ndungata cia Ngai ti ahunjia. Ĩhĩ, ona harĩ mũthuri ndagũtũmĩte kũrĩ we, na ti mũhunjia, no Ngai anjĩrire nĩ ndungata yake. Oh, nĩ ago. Nĩwe wĩcagũragĩra, ti ago. Ndungata cia Ngai ti ago. Ndungata cia Ngai nĩwe wĩyamũragĩra. Ũgakorwo ngũrio nawe nĩ ũtungataga Ngai tondũ nĩ wĩtĩkagĩra gwathĩka. Ona ũyũ no nĩ atungatagĩra Ngai ona ũyũ tondũ nĩ agĩtĩkĩrire gwathĩka, oke ndĩmũhende tondũ matendaga kũigua. Koguo Ngai nĩwe wĩcagũragĩra ndungata ciake. Na andũ acio nĩo marĩ Revelation, andũ acio magathana rĩ, me Revelation 7 1 to 4. Andũ tiga gũtinda ũgĩthoma, nĩ ũgũthiĩ gwĩthomera. Revelation 1 to 4 kauga atĩrĩrĩ, nĩ andũ 144,000 mekĩrĩtwo rũri. Thĩ ĩno twĩna mabũrũri maigana? Total number of countries. Major nĩ 156, and no nginya tũtũ tũngĩ tũnini 199. Koguo tũthiĩ na 200. 144,000 divided by 200 is an average of 700 per country. If you divide by 156 is an average of 900 per country. Koguo acio 144 nĩ andũ 900 per country. Gũkĩrĩ tũnini, gũkĩrĩ tũnene. Acio nĩo sealed na nĩo merio Danieli 7:27 atĩ ndungata ciake nĩ igatha. Nayo Revelation 7 ĩgatwĩra nĩ mekĩrĩtwo rũri na nĩo magathana. No igua nĩ aingĩ. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, they'll be kings and priests and they will rule with Christ. Daniel 20, I mean Revelation 20 kamwari kemwe nginya kainya. Nĩ rekĩrĩra hehe ũtanora hau. Ĩĩ. Tondũ ndĩrauga nĩ mekĩrĩtwo rũri na nĩ njũĩ gũkoretwo na mũbango mũno ĩrerwo nĩ gũkorwo nĩ ũhoro me mahenya-inĩ ma gũ take political, economic na social activities in the nation. Ndĩrona tarĩ ithĩramu. Ah, Nĩ ũndũ wa karũri. Haha nĩho ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ andũ aingĩ makwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ nani nĩ mũthamaki, ndĩ mwamũre, ndĩ mũthamaki. Hau nĩho ha explainaga. Ti ũmwe, athamaki magakorwo marĩ aingĩ. No marĩ aingĩ thĩ ĩno rĩ, Habinga mũharĩrĩria rĩ, nĩwe ũgakorwo arĩ anene ao thĩ ĩno. Nake Habinga agakorwo arĩ under Yeshua. Nake Yeshua arĩ under Jehova. Rĩu rĩ, Yeshua nĩwe waheirwo mathamaki mothe ma thĩ. Matthew 28:18. Tũtingĩthoma verse ciothe, imwe andĩka ũgathome onawe. Manyita. Matthew Jesu akiuga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndaheo mathamaki mothe ma thĩ na igũrũ. Nake akĩmathomithia kũhoya ameririe atĩrĩrĩ, ũthamaki Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, gwĩkĩke thĩ ĩno ta ũrĩa gwĩkĩkaga kũrĩa igũrũ. Kũrĩa igũrũ gũkĩrĩ imaramari, gũkĩrĩ aici. Koguo nĩ ũthamaki warĩ ũke, na nĩ twathoma vazi ciothe cia ũthamaki gũka, na nĩguo Gĩkũyũ gĩetagwo ũthamaki wa thayũ. Na tuguo ũthamaki wa thayũ, nĩkĩ gũkiumaga thayũ? Nĩ Tugire nĩ kũhũta, kũhũta, insecurity, na ndwari. mĩrimũ. Wanyita? Koguo ĩyo ĩngĩnyiha rĩ, thĩ ndwakĩgĩa thayũ. Angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũragwĩtia magoti maingĩ gũkĩra mbeca iria ũthũkũmaga, ithuĩ ndwakĩgĩa thayũ. Ndwagĩa Tondũ thayũ. ũthamaki ũyũ ũroka ndũrĩ wakaga na magoti, ũrĩ wakaga na indo cia Ngai, Mũrata waku, ũrĩ wakaga na iheo. Mũrata waku wakũrĩa Gĩthũngũri kĩa Wairera ũgwĩtwo Gathũra wa Mũhe njĩraga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Jesu ndarĩ mũgũrũki, niĩ nĩ ndĩrona ũthamaki ũcio ũgũka, tondũ amerire mũhoyage ũthamaki waku ũke ũroiga gũkũ Rĩu thĩ. rĩ, haha nĩho tuma atĩrĩrĩ, twambe Gathũra rĩ, nĩ Gathũra ndatũmirwo kũrĩ we nĩ Ngai, ngĩrwo ngahingũrithie thingira wake, tondũ thingira ũcio nĩ wakĩ? Nĩ wa kĩrĩra. Thingira wa Gĩthũngũri warĩ wa kĩrĩra, ndwarĩ wa ũthamaki. Thingira nĩkuo kĩrĩra kiumaga. Thingira nĩ wa kĩrĩra, ona ũyũ thingira ndũkĩrĩ wa kĩrĩra, ũyũ no ũrĩa nĩ thingira wa kĩrĩra. Koguo thingira wa Gĩthũngũri rĩ, nĩkuo kwarĩ kume kĩrĩra kĩrĩa kĩa ma, no rĩu gĩkĩnyitwo nĩ ago na athĩnjĩri ngomi, makĩgarũra kĩrĩra, makĩra andũ mathĩnjĩre ngomi andũ a gũthĩnjĩra Ngai. Tiho tuma ndĩra tũcoke ũthamaki-inĩ tũtanora raini. Ĩĩ, nĩ tuma kana nĩ ithĩramu? So Wandwara ũũ. Twauga atĩrĩrĩ, ndinagũtwara ũguo, ndĩngwĩrire atĩrĩrĩ, mũthamaki ũrĩa ũrathana akauma Kenya na rũri. Na kuma itũra rĩa gakire rigicĩirio na nĩ njũĩ inya, na ndakwĩra nĩ ndungata ya Jehova na nĩ mũrũmĩrĩri wa Yeshua, na nĩ kũrĩ ithĩramu rĩtĩkĩtie Yeshua, nĩũĩ nĩ gũkĩrĩ. Ũguo nĩ mũithĩramu? Nĩ ndĩrauga nĩ mũithĩramu. Nĩũĩ nĩ kũrĩ ithĩramu rĩtĩkĩtie Yeshua nĩ agacoka gwathana? Angĩ maugaga nĩ Ĩhĩ, ndakũria atĩrĩrĩ, tiga gũtinda tiga gwĩcokeria. Nĩ kũrĩ, ndinakũria kĩrĩ, ndakwĩra nĩ kũrĩ ithĩramu rĩtĩkĩtie Yeshua nĩ agathana. Rĩathĩa nĩ gũikĩria tũ video twaguo, no ti ndungata ĩyo ya Ngai ĩgoka rĩ, nĩ mũndũ ndungata ya Ngai na mũndũ wĩtĩkĩtie na Yeshua, tondũ ũthamaki ũyũ nĩ wa Yeshua, nĩguo erirwo ũgoka. Nakĩo Gĩkũyũ rĩ, nĩ kĩerirwo ũthamaki nĩ ũgoka na ũkaumana na kĩrĩma. Nayo Bible nĩ yatwĩra kahiga gagatemwo kuma kĩrĩma. Nĩ twakinya hau. Danieli rĩ, aheo ndeto ici ciothe cia ũthamaki rĩ, agĩtururĩrwo, akĩũria mũraika atĩrĩrĩ, maũndũ maya magathiĩ atĩa? Daniel 12:4 ĩyo nĩ ũgũthoma. Akĩrwo hinga mbuku na wĩkĩre kuburi Seal it. Nginya thukũ cia moi cia mũico. Jesu nĩ agĩcokire agĩciarwo. Jesu ndahunjirie maũndũ macio mothe mahunjagio nĩ ahunjia. Jesu erire ndungata ciake atĩa? Mũhunjie ũhoro wa ũthamaki, Matthew 6:33, macio mangĩ nĩ mũkongererwo. Jesu we mwenyewe ahunjirie ũhoro wa ũthamaki, na agĩkinya gũthiĩ akĩmera ũthamaki wa thĩ na wa igũrũ nĩ hetwo, na nĩ ndathiĩ na nĩ ngo na nĩ ngoka. Na harĩa nĩ twerĩtwo thukũ cia mũico, Daniel 7:13, nĩ agoka na itu na anengerwo mathamaki mothe ma thĩ o ta ũrĩa anetwo ma igũrũ. Daniel athoma rĩ, akĩrwo seal the books. Koguo ũhoro wa ũthamaki nĩ warathirwo, na Jesu agĩũka akĩhunjia ũhoro wa ũthamaki. Nao arũmĩrĩri ake rĩ, magĩũka nginya makĩongerera maũndũ mangĩ, ta Paũlũ nĩ mongereire maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Wanyita? Makĩongerera maũndũ maingĩ mũno, gũkĩgĩa confusion, atĩ kũndũ atĩ gũtuĩkaga atĩ Jesu agĩũka akamba kuoya kanitha ya kĩore, acoke acoke Ngai. Jesu ũrĩa ũtũmĩtwo nĩ Jehova, mwana wake mwene hinya wothe, ahetwo orĩre caitani anyarire andũ. Nĩ tũgũcoka hau, tũgũka finally. Gũtirĩ andũ, gũtirĩ kũndũ andũ maroywo mathiĩ. Na Zakaria 14 ĩtwĩrĩte akagwa gũkũ na na mũrurumĩ, na Mount Herod nĩ ĩkagayũkana kerĩ. Ndĩra tũthiĩ kahora ũhoro wa ũthamaki. So Danieli rĩ, akĩrwo ahinge mbuku na seal. Danieli 12. Ĩkamũharika inya, tũtigũthoma nĩ ũndũ wa time na andũ nĩ megũthiĩ gwĩthomera. Akĩrwo hinga mbuku. Atũmwo ake mahunjia mũno rĩ, nĩ kwaumire confusion nyingĩ mũno. Metereire Jesu acoke 70 AD, temple yagwa, aga gũcoka, magĩtuĩka confused. Nĩrĩo Jehova atũmire Jesu, nake Jesu agĩtũma mũraika. Hau ndĩrenda tũkorwo tũrĩ very clear. Jehova owe Mũrungu mwene Nyaga agĩtũma Jesu, nake Jesu agĩtũma mũraika wake kũrĩ Johana arĩ Patmos. Hierarchy ĩyo ndũkamĩhĩtie. No watũmana. Nĩ Ngai ũ watũma Ĩ Jesũ, ndĩrenda Jesũ ũgwĩte atũma rĩtwa mũraika. rĩake. Ũguo nĩ Jehova owe Mũrungu mwene Nyaga era Jesu ũrĩa gũgathiĩ, nake Jesu atũma mũraika wake athiĩ akora Johana. Revelation 1:1 nĩyo nĩ tũgũthoma hierarchy ĩyo. Ah, nĩ ũke. Tũtige confusion. Andũ maugaga atĩrĩrĩ, maugaga mwene Nyaga nĩwe Jesu. Jesu tiwe mwene Nyaga. Jesu nĩ mwana wa mwene Nyaga na nĩwe mũhe ũthamaki. Kũrĩa andũ marakwĩra atĩ andũ atĩ andũ atĩ Jesu nĩwe Ngai. Ĩhĩ, Jesu nĩ mwana wa Ngai. Ona ithuĩ nĩ twĩrĩtwo we are also sons of God, we are gods. Jesu nĩ mwana wa Ngai na nĩ ũhetwo ũthamaki tondũ nĩ ũikaraga the right hand. No Ngai ũrĩa tũhoyaga etagwo Jehova na nĩwe Mũrungu mwene nyaga. Let us thome 1 Revelation 1:1. Makara Ũyũ- tegekũrũkia microphone hanini nĩgetha Hau. ĩtige kũva peak. Kaikũrũkia rĩngĩ. Sawa, hau. Kaikũrũkia rĩngĩ. Hau. Nĩ sawa hau. Ũyũ nĩguo ũrĩa ũguũrĩrio ũrĩa wa Jesu Kristo wa Jesu Kristo wa maũndũ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya matarĩ gakinya narua. Nake akĩũtũma na mũraika wake akĩũmenyithia ndungata yake Johana. Nona hiara kĩo. Thomena. Jehova Ngai akĩra Jesu, nake Jesu agĩtũma mũraika akĩra ndungata yake Johana maũndũ marĩa magoka. Koguo mwene nyaga rĩ tiwe Jesu. Hau niho Katholiki yatũthomithire gĩtũra there are three gods in one. Ĩyo nĩ revelation Jesu akuĩte, he made it very clear. Na Jesu nĩ eraga andũ mũrĩhoyaga Ngai through me. Ndaugire nĩ ũrĩhoyagwo. Augire atĩ mũrĩhoyaga ũyũ ithe witũ ũrĩ igũrũ. Ona mbarario rĩ athiĩ kũrĩa igũrũ nĩ acokerire Johana akĩonia, na Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, nginya ũhoro wa thamaki na mũthenya ũrĩa ngacoka ona niĩ ndiũĩ, no Jehova ũ how to differentiate tũkorwo tũrĩ clear. Hau nĩ twatuĩka clear. Twatuĩka clear. Haya, Johana Danieli nĩ erwo nĩona mũndũ ũroka na itu. Aya mahunjia rĩ, Jesu akĩririkania Johana akĩmwĩra atĩa verse 7. O hau gũthomaga verse 7. No mũgĩrĩre toci harĩa amũrĩke akorwo ndarona wega. We mũgĩrĩre toci. Nĩakũrire. Nĩ gatuma kidogo. Na nĩ ũrahĩngĩcwo nĩ gũkũ nĩ tũkũnengera mũndũ ũngĩ ũkũhota gũthoma fluently. Gũgũthoma Na fluently. atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ gũka agoka na matu, na gũtirĩ ritho rĩtakamuona, o arĩa othe mamũthikĩrĩirie nao mamuone, na ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩcigacakaya icakaya nĩ ũndũ wake. Noguo gũgatuĩka. Amen. Harĩa handũ tarathoma wega, rehe tũcokere harĩa handũ ngwendaga gũ capture na ndirona ta wa capture. Maitho makwa ndiuma namo haha mathiĩ kũ ningĩ kĩnyua. Na maya maitho maku ũkĩoya kahora nĩgetha ngorwo na ndera andũ ũhoro nĩgetha ndakũnengera. Aca reke nyambe ndĩkie Wenda kwamba gũthoma? nĩ gũtũma ndiganĩrwo. Ũgĩthome. Ũthiaga ũka distract ũgatũma ndera-inĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ gũka egũka na matu, na gũtirĩ ritho rĩtakamuona, ona arĩa mamũthecire. Hau nĩho rĩtwa rĩu nĩrĩo ũtanathoma. Ona arĩa mamũthecire onao mamuone, na ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ gũcakaya igacakaya nĩ ũndũ wake. Noguo gũgatuĩka. Amen. Koguo nĩ agoka. Nginya arĩa mamũthecire. Nginya arĩa mamũthecire nĩ makamuo. Koguo no ũrĩa wathecirwo. Oh, nĩ ũrĩa wathire na itu. No agoka na itu. Na andũ othe nĩ makamuona. Koguo akonekana physically. Ti ũrĩa kwĩragwo atĩ agoka na itu ndakoneka nĩ kiugo gĩkaiguĩka. Twerwo nĩ makamuo. Makamuona. Nginya arĩa mamũthecire nĩ makamuona. Marĩ ũkiri-inĩ. Marĩ ũkiri-inĩ nĩ makamuona. Nĩguo. Koguo o ũrĩa Danieli augire nĩ agoka, nĩ agoka na kĩ? Na itu. Danieli akĩrwo hinga ndeto icio. Ũngĩũka rĩu ũke rĩu kĩrĩa 6 nĩ ũgũkora kwĩna seals, tũtigũthoma seals. No ũrathi ũthamaki ũcio rĩ ndwatarĩirio nitĩ-gritĩ ya ũrĩa ũkahandwo. Haha nĩho critical wambe ũhorere. Na nĩ ũgũtiga ihenya kĩnyua. Ndũĩ nĩ ngũtwaraga rĩa kamũtĩ wambĩrĩria ihenya. Ndũĩ ndenda kũmokĩra kũngongererwo. Mwongereri mwaki arĩ harĩa. Na tũgĩthiĩ hau. Ndĩra tu tuke connection. Nĩwona ũrĩa wathire acoka na itu. Koguo no ũrĩa wathire tondũ atigire mera nĩ ngacoka nĩ ngahanda ũthamaki. Nĩguo. Na harĩa Danieli nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, he kahiga gakamba gũka karĩa gakamomora mathamaki gakĩharĩrĩria gũka gwake. Koguo mũthamaki ũroka Kenya the Habinga nĩwe ũraharĩrĩria gũcoka kwa Yeshua Jesu Kristo wa Nazareth. Thaa ici ndaroka kwamba kanitha, atĩ kanitha iroga atĩ Jesu aroka kwambararia kanitha, aroka kũhanda ũthamaki. Nayo kanitha rĩ, yerirwo ĩhunjie kĩ? Tugire kanitha yerirwo ĩhunjie kĩ? Ndũrabuata wega, yerirwo ĩhunjie kĩ? Ũthamaki. Tondũ kanitha yerirwo ĩhunjie ũthamaki rĩ, na ũthamaki nĩ wehanda rĩ, nĩ tũrakĩbatara kanitha rĩngĩ? Koguo era ya kanitha nĩ yathira. Na ũrĩa ciakirwo. Tũthiĩ kahora, no kanitha yathira rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtigathira, tũgatigwo na na kĩgongona. Akorwo nĩ ta rũrĩrĩ rwothe gũtigakoragwo na kanitha 50, kĩgongona gĩkĩ, tondũ ũthamaki nĩ woka. Na ndungata ici rĩ ciahunjagia ithe ti akĩneo ũthamaki, ndungata cia Ngai. Koguo matigakorwo makĩhunjia ũhoro wa ũthamaki rĩu, magakorwo makĩra andũ ũthamaki nĩ ũkire, garũrũkai rĩu. Tiga waganu, tiga ũici, na gũtigakorwo njera. So kanitha ici ingĩ nyingĩ ciĩ gũkũ rĩ, cigakorwo cirĩ correctional center. Andũ magathiaga gũthomithio ũrĩa Ngai arenda. Naguo roho wa Ngai rĩ, nĩ ũgaikũrũka na ũthamaki ũcio. Na ngoro cia andũ nĩ ikagarũrwo igĩe na meciria merũ. Na ũrĩa wa mbere, ndiũĩ nũ ũkahinga gake, wa kerĩ arĩa aganu ndio magatwarwo. Werwo atĩrĩrĩ haha, Jesu agoka na kĩ? Mũrurumo, ndaroka kũmũthaitha. Nĩguo tũgũcokera rĩngĩ. Ndaroka ũguo kwĩragwo atĩ agoka. We hinga gaku. Andũ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ agoka kũrĩa igũrũ tũkĩme ĩrĩtwo atĩrĩrĩ. Na nĩwe arata aku nĩ ahunjia. We tigana arata akwa nĩ ahunjia, nĩ ndirĩ mũhunjia. We nĩ njugaga kiugo kĩa Ngai ti kĩa ũhunjia. Twathoma atĩrĩrĩ kĩnyua. Atĩrĩrĩ, nĩ gũka egũka na matu, na gũtirĩ ritho rĩtakamuona, ona arĩa mamũthecire ona o mamuone, na ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ gũcakaya igacakaya nĩ hinya ũrĩa agoka naguo. Revelation 19 nĩ ũgũthiĩ gũthoma ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, akahanda ũthamaki ũcio na rũhiũ rũgakorwo rũkiuma rũrĩmĩ rwake. Koguo ndũroka gũthaithwo, ndaroka kũmũthaitha, ahunjia nĩ maramũthaitha. We agĩũka ũthamaki wake, maũndũ marĩa aroka kũhanda, the 10 commandments nĩ ikehanda bũrũri ũyũ. Na ũthamaki ũcio ũrambĩrĩria bũrũri ũrĩkũ? Na nĩ korwo na the globalist marenda kwamba kũiya bũrũri ũyũ, na nĩko maretĩte Ruto mamũcainithie nyamũ mamũnengere. Nĩ tũgũka anake maraumĩrire nĩkĩ. Koguo ũthamaki ũcio ũroka kũhandwo rĩ, no na kahiga karĩa Habinga, ngwĩria Ngai angĩenda gũtema mũtĩ ambaga gũtũma mũ. Koguo Habinga aroka mbere, atũmĩre hinya wa Ngai. Ahetwo hinya nĩ wa Ngai, nĩwe ũkamomora mathamaki mothe ma thĩ. Ona he. Koguo ũthamaki ũcio wambĩrĩria Kenya rĩ, within 3 months ũgakorwo wete East Africa. By 2028 ũgakorwo wete Africa yothe. Wambĩrĩrie gũtherema nginya South America. Kũrĩa gũkarigĩrĩria nĩ Europe, tondũ Europe nĩ ĩkagirĩrĩria ũthamaki ũcio wĩhande na nĩ ĩkarũa mbara. Na nĩ ũiguaga makĩragwo nĩ magakũhe nginya rũri rwao, tondũ aya angĩ nao nĩ ekĩre rũri. Nake hau nĩho akagwĩra Zakaria 14 agoka na mũrurumo. Na Matthew 21:25 gatwĩra atĩrĩrĩ, magana ndĩrenda gũthoma. Ndĩrenda gũthoma, ndĩrenda gũthoma rĩmwe nĩgetha flow wega. Haya, agoka atĩa? Nĩgetha arĩa ma resist rĩ, hĩndĩ ĩyo agakinya gũkinya twambire kũhanda ũthamaki tondũ aya nĩ maka resist the battle of Armageddon rĩ, gũgathiĩ atĩa? Haha hatirĩ haha ũthamaki ũroka arĩa maka resist maracemania na thĩ na rũhiũ. Haya, tũthiĩ Mathayo rĩrĩ. Rũgama ũguo. Ngwĩra ũmũthĩ tũgũthoma Bible na tũtukanie na Ũgĩkũyũ. Na ũnjũrie na ndũranjũria Mũgĩkũyũ okire akũhandĩra Ngai kĩgongona kĩa Yeshua. Kĩu nĩ ũkũnjũria twakinya. Ndĩrona ndĩrenda ũkĩrĩkia gũthoma Bible ĩyo ĩ. Ũtũcokerie ciũria cigana nĩgetha tũingĩre phase ĩyo ĩngĩ. Toragia kĩũria kĩu kĩngĩ ngwethere verse ĩno. Kĩũria na kiuma rĩrĩ. Ũguo arĩa mekũhurũka matirĩ na mweke wa gũkona ũthamaki. Arĩa matũire marĩ ega gũtirĩ reward makona. Na arĩa matũire marĩ aganu gũtirĩ herithia aroka narĩo. Kana gũgathiĩ atĩa? Tacachĩra rĩrĩ. The days were not cut short. Verse ĩyo nĩ yandiganĩra. Tacachĩra wĩna thimũ? Na thimũ Danieli. Tacachĩra harĩa Matthew yugĩte, mbuku ya Matthew ndiarikana nĩrahĩngĩca. Harĩa yugĩte atĩrĩrĩ, Mathayo, harĩa yugĩte atĩrĩrĩ, rehe ngũcachĩre, rehe thimũ. Rehe thimũ. Akorwo matukũ matianyihanyihirio. Ĩĩ, akorwo matukũ matianyihanyihirio. Rehe ta thimũ ĩno. Rĩmwe mũthuri nĩ ariganagĩrwo. Mũthuri nĩ ariganagĩrwo. Na akĩriganagĩrwo nĩ ngwendaga ũnjĩre arĩa mahurũkĩte matirĩ na Reke bahati. ngwĩre Kĩnyua, ũgũthiĩ na pace yakwa, ndigũthiĩ na yaku. Arĩa othe athingu Ngwĩraga niĩ ndihana arĩa Matirĩ na ũteng'eragia. mũnyaka. Ũgũthiĩ ũrĩa ndĩrenda gũthiĩ, koguo othe nĩ tũgũkinya, nĩ ngũkwerera. Okay, na arĩa aganu Ndiĩ ndĩrakũhe rĩrĩ. Bahati kwao. Ndiĩ ndĩrakũhe rĩrĩ. Icio ciothe cirĩ Bible-inĩ. Nĩ wega no getha hau ũnjĩtĩkĩrie ndirikanie andũ atĩ gũkũ nĩ gwa Thũmbĩ TV, kambuni ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa the East African Royal O Band. Matthew 24:22. Royal Band. Na kambuni Matthew 24 nĩngugĩte tũracoka ndariganĩrwo. Ta thoma tũthomere Matthew ndagĩka ĩmwe 24:22. mũkuimondo Eh. ndagĩka ĩmwe na kambuni ya the East African Royal Band ĩrĩa nayo nyene kambuni ya Thũmbĩ TV, VP Africa na the Bravo Republic. The Bravo Republic ĩgakĩũrũra gũkũ guothe, ĩgakĩhanda kũrĩa mwena wa Kajiado Town na ĩgagwethera kagũnda kega mũno getagwo Kajiado Royal Garden Phase 2. Gũkũ nĩ controlled development na kũndũ gũkũ kũrĩ na mabataro mothe marĩa we ũngĩbatara. Ploti cia 50 by 100 cirendio na thogora mũhũthũ mũno wa $17,000 only. We wĩ kũrĩa mĩena ya diaspora wagũra cash. Angĩkorwo gũkũ Jamhuri mathabu ma ihenya ihenya wone ciringi nĩ cigana, na to ũguo tu, wakĩrĩha na mĩeri 6 $18,000 US dollars, na wakĩrĩha na mwaka mũgima ũgakĩrĩha $20,000 US dollars. Na nĩ na madirector maitũ mamwe me kũrĩa bũrũri-inĩ wa America, Phoenix, Arizona, the Jogus. Ĩmwe nĩwe ĩyo ĩtagwo Ngaruiya, ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Simon. Gũkũ bũrũri-inĩ Joseph Maina agũtarĩria mũno makĩria. To ũguo tu, mawega maingĩ gũthiĩ na mbere na kũmona ona namba cia thimũ cirĩ o gũkũ. Ciũke kwĩ mũkui mũndũ atũthomere. Nĩ tũkwaria ũhoro wa mĩgũnda na ũthamaki ũrĩa ũroka. Rĩu ĩ, tuma haha atĩrĩrĩ, ndũragia microphone. Tuma haha atĩrĩrĩ, atĩ acoka andũ nĩ maka resist kũrĩa rĩrĩa kũrĩa mbarĩ yauma yarĩa, tondũ kũrĩa nĩ maka resist mũno. No the globalist marebanga gũka kũrũa na ũthamaki ũcio, na thĩna ũrona Kenya nĩ globalist acio a New World Order makeria kuoya bũrũri ũrĩkũ. No mbarĩ ĩyo rĩrĩa ĩkaneneha mũno, tondũ nĩ tũkarũa, ndungata cia Ngai nĩ ikarũa mbara nene mũno rĩ, nĩ ũndũ wa ũthamaki ũyũ rĩ. Matthew 24:21, ngwĩciria nĩ mbuku ĩngĩ ngũhingũrĩte handũ wa Matthew, ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, Matthew 20 24 21 na 22, ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo nĩ gũkagĩa thĩna mũnene mũno ũtarĩ wonwo taguo gwata kĩambĩrĩria gĩa thĩ nginya rĩu, ona ũtakonwo ũngĩ taguo ona rĩ. Na tiga matukũ macio makuhĩhirio, gũtirĩ mũndũ ũngĩkanahonoka, no rĩrĩ, tondũ wa arĩa aamũre rĩ, matukũ macio nĩ magakuhĩhio. So tuona harĩa agoka na andũ nĩ magacakaya. Ũthamaki ũyũ woka rĩ, wanjũria atĩrĩrĩ, Ruto nĩ agetĩkĩra? Ĩni. Ti gwĩtĩkĩra agetĩkĩra, arega nĩ gũcakaya agacakaya. Ruto ũyũ ũmwe. Ĩ, akaneana ici nacio kanitha rĩ, itirahunjia ũhoro wa ũthamaki, ona ti nyingĩ ihunjagia ũhoro wa ũthamaki, nyingĩ ihunjagia ũhoro wa mbia. Prosperity. Ciabatire ihunjie ũhoro wa ũthamaki. Githĩ ũthamaki ndwehanda? Tũtirabatara kanitha, tũgakoragwo na kĩgongona kĩmwe ta rũrĩng'ũ kana kĩmwe njaka harĩa andũ marĩthia, tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ woka. Nao ndungata icio cia Ngai rĩ, nĩ igathomithagia andũ mĩtugo ya kĩ ya ũngai, no matigathiaga kũmahunjĩria maũndũ macio mamahunjagĩria. Ti kũrega makarega na ti kwenda makenda, tondũ marega nĩ gũcakaya mageka atĩa? Magacakaya. Koguo ũthamaki ũyũ rĩ, nĩ wa thayũ, no warega kũrũmanĩrĩra na thayũ ũgacemania na kĩ? Na mbara. Na rũhiũ. Rũhiũ. Revelation 19. Good. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Eh. Kũrĩ marauga nĩ mũrũ wa Ngĩna ũracoka. Kũrĩ mareĩta Mesaya gũkũ. Kũrĩ mareĩta athamaki a thayũ, ona matingorete ngamatũma kũrĩ we. Aingĩ mũno. Nĩmokĩte aingĩ Mũndũ mũno. akahe ndeto gĩkandukanĩra, ai mũkui mũndũ thikĩrĩria mũndũ ũcio arauga atĩa before ya tũmũrehete tũtingĩrehe mũndũ haha ningĩ ũke kĩheane matũhũhũ tũrigwo nĩ atĩa arakiuga. Nĩguo. Rĩu rĩu nĩho ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũrũ wa Ngĩna ũracoka kana nũ? Aca. Kana aya mareĩta nĩ ũmwe wa aya mareĩta athamaki a thayũ? Ngwĩri aya mareta athamaki a thayũ matihĩtĩtie, tondũ athamaki na aingĩ tuonire nĩ kĩndũ ta 900 Kenya. Ĩtugo twathoma Bibilia, twathoma magakorwo marĩ athamaki ta 900. Ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, gũtiarĩ ma chairman metagwo athamaki, ona mũhĩrĩga nĩ warĩ mũthamaki. Ona njamba cia ita nĩ ciarĩ mũthamaki, ona ago nĩ marĩ athamaki, athĩnjĩri Ngai nĩ marĩ athamaki ao arĩa mathamakaga. Wanyita? So ũthamaki ũyũ wĩna athamaki aingĩ, no nĩ kũrĩ mũthamaki ũrĩa mũnene. Ta rĩu Kenya rĩ, reke tuge ta rĩu ma MPs, ndũrona ma MPs nĩ athamaki, twarie ma, ona MCAs nĩ athamaki. Ũguo nĩ gũgũkorwo gũkĩhana. Koguo nĩ kũrĩ andũ merĩtwo nĩ magathamaka, no tio merĩtwo makoya bũrũri. Ũrĩa ũgatongoria bũrũri ũyũ rĩ, Habinga rĩ, nowe ũkahanda mathamaki thĩ yothe. Koguo arĩkia kũhanda rĩ, harĩ ũrĩa ũgatigwo aranage thirikari, no ũcio ũgakorwo arĩ mũndũ mwĩthĩ. Nĩgetha ũcio athiĩ na mbere na kũhanda mathama, no nowe Ngai arĩhũthagĩra nginya kũmanage bũrũri ũrĩkũ. For example, Ruto tuo manajaga day to day government, tiguo? Mathiĩ cabinet rĩ, head of the civil service tu ũgĩtigagwo ahingie maũndũ. Ũguo rĩu nĩguo ũkahana, no ĩno rĩu nĩ kingdom. Koguo ũguo Johana ona wona Johana erirwo rĩ, Ngai kũrĩa Jesu to no ũhetwo thamaki aheo thamaki ahe Habinga rĩ, Habinga ndagũkĩra cabinet yake makahingia agagĩthiĩ wĩra ũcio ũngĩ wa Ngai. Koguo athamaki aya maugaga nĩ athamaki matikoragwo mahĩtĩtie, na arĩa mokaga nĩ ndĩmeraga ndũhĩtĩtie, tondũ nĩ gũgakorwo na athamaki aingĩ, no bũrũri ũgatongorio nĩ mũthamaki ũmwe, no tiwe, tondũ ũcio ũmwe akauma itũra rĩaga ũcio mũnene, no o itũra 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 rĩ, nĩ gũgakorwo na athamaki a matũra, na athamaki acio makarutaga wĩra na ndundu cia thuri, na makarutaga wĩra na athĩnjĩri na ndungata cia Ngai. Na athamaki ũcio rĩ magakorwo marĩ ndungata cia Ngai. Tũkĩ ũhoro wa Uhuru, nĩ nyonete marathi maingĩ mũno marathomwo mararehwo. Uhuru akĩragwo nĩ aracoka, ti mũndũ wanathana. Inene kĩ Uhuru nĩ akararirie Ngai nĩguo. Akĩrwo ndagekithie gĩthurano agĩkararia Ngai. Akĩrwo aruta igongona rĩa kũrangĩra rũrĩrĩ akĩrega nĩguo. Uhuru rĩ, Ngai ararehe mũndũ ũrĩa Ngai ararehe athane nĩ mũndũ ũmwathĩkagĩra, ũrĩa nĩ akararirie marĩa erirwo eke ndekire. Ngai ndacokaga na thutha, athiaga na mbere. Mathayo 3 kamwari gake kakuga atĩ tiga gwĩtĩa atĩ umĩte nyũmba ya Ibrahimu, Ngai no ahe ciana Ibrahimu kuma mahiga-inĩ. Koguo ti Uhuru ũracoka ũthamaki ũyũ. Mũndũ ũcio ũramũrwo ndarĩ athana, ndarĩ acagũrwo, ti mũndũ mũcagũre, na nĩ ndungata ya Ngai. Gen Z mumĩrĩte na nĩ ndungata ya Ngai na nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai nĩ kuga nĩ ũmwe wa clergyman. Ti clergyman, mũthĩnjĩri Ngai ti clergy. Ona ningĩ nĩ mũthĩnjĩri Ngai takĩrĩ clergy. Athuri arĩa tũkoragwo na makĩrĩ athĩnjĩri Ngai makĩrĩ clergy. Clergy nĩ andũ a kanitha, niĩ itakĩrĩ wa kanitha. Na nĩ thĩnjagĩra Ngai. Na nĩ ndamũhandire, nĩ andũmire ngamũhandĩre kĩgongona gĩa ũthamaki. Ũthĩnjaga kĩ? Nĩ kanitha. Mũthĩnjĩri Ngai athĩnjaga kĩ? Ĩyo nĩ topic ĩngĩ, twambe ndũ concentrate na topic ĩmwe. Ĩyo nĩ tũrĩ ũhoro wa ũthĩnjĩri, tũrĩ ũhoro wa ũthamaki. Koguo ndakwĩra nĩ magakorwo marĩ sawa. Gen Z maumĩrĩte gwĩka atĩa? Gen Z kana nĩ Habinga? Ngwĩrire Ngai rĩ, Ngai rĩ angĩenda kũhingia tũtũmagĩra kĩ? Angĩenda gũtũma mũtũrĩre atũmagĩra andũ. Nĩgetha bũrũri ũyũ Ngai tũkauma ũkoroni-inĩ wa mũthũngũ rĩ, atũmĩrire ũ? Anake metagwo Akĩmathi, General Chui, General China, Ambaria wa Kaniũ, othe marĩ anake. No anake acio ũndũ ũteragwo magĩthiĩ mũtitũ rĩ, nĩ macokaga kũrĩ athuri. Athuri nĩo mamanyuithagia muma, nĩo mamataraga, na nĩ mamateithagia wĩra ũrĩa mararuta. Nayo Gen Z ĩno rĩ, nĩ guoko kwa Jehova, nĩ guoko kwa mwene Nyaga. Tondũ atũmagĩra andũ nĩgetha acenjie bũrũri. Ũguo nĩguo Ngai aruta. Ndũkanjũrie kaga ũguo nĩkĩ ndiũĩ, tondũ niĩ ndikĩrĩ Ngai. Ona ngwenda gũkũria ũguo, ngwenda gũkũria mekũrũrũngana nginya rĩ? Mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ ya bata mũno yarĩ ya mbere cia thikũ 3. Nayo gũtirĩ mũndũ wa controlire. Ĩyo nĩ Ngai wa controlire. Kuma ũguo kĩambĩrĩria kũingĩra andũ makĩambĩrĩria gwĩtua nĩo mara control. Thaa ici ĩra control nĩ everybody. Gen Z nĩ yarutire wĩra wayo. Thikũ icio ithatũ marutire rĩarĩ igongona mbere ya Ngai. Na Ngai akĩmaigua na ngĩmatũmĩra message. Ngĩmera Ngai nĩ aigua mũgambo wanyu na nĩ aracenjia bũrũri ũyũ. Koguo Gen Z nĩ ĩrutĩte wĩra na ndĩtigĩte tondũ no ũgĩthiĩ na kũruta. Ona ũthamaki ũyũ ũroka, Gen Z generation ĩyo ya andũ anini nginya ĩyo ya millennium. Tondũ reke twarie mabũrũri rĩ, nĩ makoragwo marĩ civil service, ti athuri tani. Niĩ gĩtene nĩ ngĩritaĩte. Nĩguo. Koguo andũ arĩa marutaga wĩra thirikari-inĩ nĩ a? Nĩ anake. Nĩ anake. Andũ matikĩritaga mĩaka 55. Gwakinya mĩaka 55 ndũrutaga wĩra thirikari-inĩ, no ũthire ũtongoria-inĩ. Koguo generation ĩno rĩ, nĩwe ĩkagarũra bũrũri ũyũ. Tondũ nĩwe ĩkaingĩra thirikari ĩmanage thirikari. In fact, mũndũ ũrĩa ũkaranaga thirikari day to day, day to day, e gatagatĩ ka Gen Z na millennial, e hau mĩaka 30 kĩndũ. Na ũguo marĩta Gen Z atĩ nĩyo generation ya mũico, no akorwo nĩguo kana? Niĩ ndikũmeta Gen Z, reke ndĩmete mbeũ njĩthĩ, tondũ Gen Z nĩ mũndũ ũrakoinire. Ngai augaga mbeũ njĩthĩ, koguo niĩ ndauga ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Na mbeũ njĩthĩ by definition nĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, tugaga nĩ kuma mĩaka 18 nginya 45, acio nĩo twĩtaga mbeũ njĩthĩ. Kuma hau ndũrĩ mbeũ njĩthĩ, wĩ mũthuri, ona ũbataire gũkorwo ũkĩhoria. Mũkuimondo, njĩtĩkagĩria tũgaka kothi igĩrĩ thimĩti waniara, tũgoka tũkongerera, tũkahe kahinda na kiume ũhoro. Nĩ ndirĩ na maingĩ no kuga atĩrĩrĩ, ũthamaki nĩ mũkinyu, ũrehanda rita ihinda rĩrĩ rĩa Ruto. Maũndũ maya mothe mũrona nĩ ũthamaki ũreharĩrĩria. Maũndũ maya mothe magĩthira marathira na ũthamaki wĩhande, na gũtirĩ mũndũ ũngĩũrũgamia, kana nĩ Amerika, kana nĩ NATO, kana nĩ moke na ndege, kana nĩ moke na meri, kana nĩ moke na bomu, kana nĩ moke na missile. Ũthamaki nĩ ũrehanda. Gĩthagathagũ gĩkĩrona haha gĩothe gĩgĩthira, kĩrathira ũthamaki wĩ na ũthamaki wĩhande. Na ndakwĩrire ũrehanda hĩndĩ ĩno ya Ruto na Gen Z nĩ guoko kwa Ngai. Koguo gĩthagathagũ gĩkĩ gĩa Gen Z gĩgĩthira, ũthamaki wa Ngai nĩ kwĩhanda ũreha. Na tondũ gĩthagathagũ gĩkĩ Na ũrehanda bũrũri ũrĩkũ? Tondũ gĩthagathagũ gĩkĩ gĩ bũrũri wothe, nĩkĩ Gĩkũyũ nĩkĩo kĩna ũthamaki wa thayũ? Atĩrĩrĩ, o tũgũcoka rĩrĩ makara nĩ tũgũthoma ĩyo Revelation 11 verse 1 to 4. He makara microphone. Ĩyo nĩ very crucial. Makara, reke thome arĩ arĩni, mimi ndio nitasoma. Toci yako we Daniel, wega toci ko ĩyo nĩ niĩ ngũthoma Revelation 11 1, ndĩrenda gũgũthomera. Maitho makwa mathi marathiĩ kũ maitho maya? Oh. Oire. Aya, rĩu tũthome Revelation 11. Rauga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju, ngĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai ona kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa marathaitha Ngai kuo. Narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekarũ tigana narĩo, ndũkarĩthime, amu nĩrĩrekeirio ndũrĩrĩ, nacio nĩikarangĩra itũũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. Na niĩ nĩngetĩkĩria aira arĩa akwa erĩ marathage ũhoro matukũ 1230 mehumbĩte makonia, na acio o mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ na mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ na kĩhingũro kũhingĩrwo matawa. So ũrathi wa mũico rĩ, ũrĩa ũthamaki ũkehandwo rĩ, warĩ ume harĩa hekarũ ĩkahandwo, na hekarũ ĩkahandwo kũ? Na arathi acio nĩ makaratha nĩguo na tugire ithandũkũ rĩa maathani, tondũ nĩrĩo gĩtina gĩa ũthamaki kĩarĩ na Gĩkũyũ. Nayo Isaia 18 kamũhari ka mbere nginya ga mũgwanja gatwĩra atĩrĩrĩ, andũ akwa mahurunjũkĩte kĩanda kĩa njũĩ cia Kush nĩo magatwaraga ndũmĩrĩri ya Ngai. Koguo ũrathi wa ũthamaki wa mũico warĩ ume Gĩkũyũ-inĩ. Kũrĩ kũndũ kũngĩ ũiguĩte? Na Ngai rĩ, awakaga na rũrĩrĩ rũmwe, ti atĩ Gĩkũyũ nĩ special, no Ngai atĩ nĩ awakaga na Mũyahudi. Ũrathi wa mũico warĩ ume Gĩkũyũ-inĩ. Kũrĩ mũndũ ũngĩ ũiguĩte wĩna ũrathi wa ũthamaki wa mũico tiga Gĩkũyũ? Tũmorie. Nĩ kũ nĩ mũiguĩte? No Gĩkũyũ kĩraria we, tondũ nĩwe ndatũmire, nĩ Gĩkũyũ kĩraria, tondũ nĩo ũrathi wa mũico warĩ ume Gĩkũyũ-inĩ. Nayo habinga rĩ, nĩ kahiga gagatemwo kuma kĩrĩma-inĩ na gagakorwo gakauma itũũra rĩa Gaki. Koguo ũthamaki ũcio ũkauma Gĩkũyũ-inĩ, no ti wa Gĩkũyũ kĩrĩ gika. Mũthamaki aumaga kũndũ kũmwe. Mũndũ mũthamaki ndangĩkinyuma nyũmba ciothe, aumaga nyũmba ĩmwe, akauma nyũmba ĩyo ya Daudi kũu Gĩkũyũ-inĩ, na nĩwe ũkaharĩrĩria gũcoka na nĩwe ũgatha thĩ akĩharĩrĩria gũcoka kwa Jesu, oke athe thĩ yothe na magakoragwo nake. Koguo ndarĩ kũndũ arathiĩ, wanyita? So ũrathi wa mũico ndũrĩ Bibilia-inĩ, ũrĩa ũthamaki ũkahandwo. Na nĩkĩo ngwĩrire niĩ rĩ, ndĩ mũmerekia wa rathi, tondũ ndirĩ wika. Nĩ ngwĩrire nĩkĩo njugire tũ njugaga ũrathi tũ arathi arĩa me kĩrĩma-inĩ rĩ, Nĩo na mũndũ wothe nginya mũtumia ũrĩa ũraragia ũhoro wa ũrathi ũrĩa ũrokĩte wa gĩtongari araragia ũhoro wa kĩrĩma. Tondũ ũrathi wothe wa ũthamaki wa mũico ũrĩa Daniel erirwo ahinge nĩguo wa ansirĩirwo kĩrĩma-inĩ. Na koguo ũrathi wa mũico warĩ ũheanwo nĩ Gĩkũyũ. Na mũthamaki ũcio ũkaharĩrĩria agũre aume Gĩkũyũ-inĩ. Na Gĩkũyũ gĩkerwo mũtikanyarare kana mũire ndũrĩrĩ iria ingĩ. Tondũ nĩ ũthamaki mũhetwo no ti wanyu mũrĩ inyuika. Inyuĩ nĩ ũthamaki mũhetwo. Na mbuku ĩyo ya Revelation ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, arĩa magathamaka maumĩte nyũmba 12 cia nyũmba ya Jakubu, nĩ ũgũthiĩ ũthome kuma verse 1 nginya verse 9. Arĩa magathamaka nĩ 144,000, ĩtũtigĩte nĩ kĩndũ 900 per country. Na kũrĩ angĩ nao magakorwo methambĩtie na thakame ya gatũrũme, arĩa magakorwo thamaki ũcio. Koguo thamaki makauma nyũmba ya Jakubu. Na Paũlũ rĩ, Romans 11 nĩ erire Gentiles, tondũ Paũlũ rĩ, harĩa ahunjia mahĩtanagĩria rĩ, Paũlũ ahunjagĩria Gentiles. Koguo ndangĩerire Gentiles ikarue, tondũ Gentiles itarĩ cia kũrutĩra Ngai kĩgongona. Andũ arĩa maruaga nĩ arĩa marutagĩra Ameire Ngai warua kĩgongona. Jesu ndarĩ na kĩguni harĩ we. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Icio nĩ nyamũ mũbe ongereire. Rĩu tũkuaga atĩrĩrĩ, na nĩho tuma. Tuma atĩrĩrĩ, ĩtuma nĩ wahĩngĩca. Koguo ũrathi wa mũico warĩ ume Gĩkũyũ-inĩ, na ũthamaki warĩ ume Gĩkũyũ-inĩ. No ti wa Gĩkũyũ kĩrĩ gika. Nĩ tondũ Ngai amũraga, ona rĩu Jesu rĩ, aciarirwo kwa Mũyahudi, no ũthamaki wake ndwakĩhunjirio thĩ yothe. Naguo ũthamaki ũcio ũkahandwo kuma bũrũri ũyũ wa Kenya, tondũ ti Gĩkũyũ-inĩ ũkahandwo bũrũri wa Kenya. Na nĩ ũgatherema thĩ yo. Koguo Gĩkũyũ rĩ, tondũ mũthamaki ũcio kuma gũkũ kwanyu rĩ, Habinga, ũrĩa ũgũka kũhanda ũthamaki, amomore mathamaki, akĩharĩria gũcoka kwa mũthamaki mũnene. Mũthamaki mũnene nĩwe ũgoka kũrĩkia kũhanda mathamaki, tondũ kũrĩ kũndũ gũkauma mbara nene mũno. Nĩyo nĩyo ĩtagwo the Great Tribulation and the Battle of Armageddon. Nĩwe ũgoka kũmĩrĩkia. Tũgĩthoma Mathayo 24, 21 na 22. Nĩwe ũgoka kũmĩrĩkia. No ũyũ rĩu rĩ, Jesu agĩũka ũyũ Habinga ũrĩ Kenya rĩ, nĩwe ũkamũnengereria mũthĩgi ũrĩa wathondekirwo wa thĩ ĩno. Amũnengererie oke nĩgetha athane na amũnengererie rũhiũ. Koguo ũcio ũroka ti mũthamaki wa kawaida, nĩ ndungata nyamũre nĩ Ngai. Na aciarĩtwo e mũndũ, akarerwo e mũndũ e ndungata ya Ngai, na agathanaga na hinya wa Ngai kũgerera kiugo, na kiugo nĩ Yeshua. Agĩgĩtangathwo hĩndĩ agĩkorwo ho. Ũgĩtangathwo tondũ nani nĩ ngagĩkorwo ho rĩ. Nĩ nĩ ngakorwo ho tondũ nĩ niĩ itirĩ ngĩtongoragia, itirĩ mũkui mondo. By the way, mũkui mondo nguaga mathaga ma kĩgongona kĩa Ngai. Nguaga mathaga ma ũthamaki wa Ngai. Na nĩ ũmũĩ. Nĩ ndĩmũĩ tondũ akĩamũrwo ndarĩ ho. Wagire kũnjĩta nĩkĩ mũthenya ũcio? Na nĩ ũnjĩtaga rĩrĩa rĩngĩ. Ndingĩagwĩtire tondũ yekirwo na thiri na nĩ athuri mekire, tiri ndamũrire. Nyendaga gũ correct, niĩ ndindaga kũiga na igũrũ. Nĩ athuri. Na athuri acio marĩ athuri a Gĩkũyũ na athuri a kĩgongona kĩa Yeshua. The body of Yeshua and the Agĩkũyũ elders manyitanire nĩo mamũitĩrĩirie maguta na ti mũndũ ũmwe. Okorwo kũmwe nĩ wagĩtongoria process. No marĩ ho gakundi na nĩo merirwo mamũitĩrĩrie o ta ũrĩa Daudi aitĩrĩirio in secret. Na arĩa matũrũmagĩrĩra mũno, matikũririkana kwĩ hĩndĩ twathiĩte mũciĩ waumĩte njata. Mũciĩ ũcio waumĩte njata rĩ, ũrĩa itũũra rĩu. Mũciĩ ũcio ona nĩ ndagũtũmĩte kuo, tiga kuga wathiĩte. Wandũma ngĩthiĩ. Ũngĩ nĩ niĩ ngũtũmaga tondũ Ngai anjĩrire Wandũma ngũtũmage. ngathiĩ. Tini, kĩnyua, niĩ ndiĩtũgagĩria. Kana ũhoro ũcio nĩ wa Niĩ ma. ndiĩtũgagĩria. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, kĩnyua kahinda gakinya, Ngai augĩte nĩwe ngera. Ngai. Tini ndagũtũmire, niĩ nderirwo kĩnyua nĩ athiĩ. Ona rĩu njĩrirwo ngwĩte. Na ndirerwo njĩte Nderitu Waihũra kana Kĩmani kana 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 acio. Kana acio amemerekia nene. Njĩrirwo njĩte kĩnyua. Nĩ mwe na niĩ na niĩ niĩ ndiũragia Ngai kĩũria. Ũguo ndahota Ĩta kĩnyua, ndiũragia Ngai atĩrĩrĩ, kĩnyua nowe wona. Tũkayo ka ministerial Niĩ handũ. ndiũĩ. Ndiũĩ atĩrĩrĩ, ndũgũ nĩ makinya. Na gũtwarana na Ngai nĩ makinya. Ũige ũthingu no ũigĩrĩrĩku. Ũtwarane na makinya make, nĩ arĩhaga. Ndũngĩruta wĩra wa Ngai na ũthĩne, tiguo ndakwĩrire. Nĩguo njĩra. Kuma wambĩrĩria wĩra ũyũ ithuĩ tũgũtonga ũgĩtongete. Ona kamera ndiakĩona nĩ high tech. Tiga ciarĩ cia tene. Kĩnyua, ndũngĩtungata Ngai. Ũigĩte ũthingu na ũigĩrĩrĩku. Ũrĩe thĩna, anake aya nĩ aira. Na niĩ anake niĩ ti ndamethire. Ũyũ wangorire mũtitũ. Ona no njuge nĩ twarĩ ndũgũ ĩ, tondũ ndagĩũkaga ĩ. Mbathe ngĩneo mũthĩgi wa mbere wa Gĩkũyũ, tiga ũyũ, ũrĩa wa mbere, mwanake ũyũ arĩ ho Daniel. Na Danieli nĩ ũririkanaga ndaheo mũthĩgi ũcio nĩ athuri tiga rĩu ndĩrahũrĩte mbica arĩa maheire mbere. Ngĩũria athuri acio nĩ tondũ wĩra ũyũ Ngai nĩ akĩhete nĩ mũkũreka njũrie Ngai kĩũria. Ũyũ mwanake arĩ ho Danieli. Ngĩmwĩra Ngai nĩ ndetĩkĩra wĩra ũyũ ndikanakomba na ndikanacanga no Ngai ndiuma haha wandathima. Danieli nĩ twarathimirwo. Danieli warĩ ho mbura yaurire o mũgũnda ũcio kũrĩ kũndũ kũngĩ kwaurire yaura ndiakĩrire ngĩti na ndiathire kwa neighbor mbura yarĩ nene twĩyũire ngĩra Ngai nĩ ndaigua ndathiĩ wĩra wa waku. Koguo nawe rĩ rĩrĩa watũraga ũnjĩraga ũmemerekie ngĩkereterera kahinda ka Ngai kĩũria wanjũria kĩrĩa ũrĩa ũthamaki ũkehandwo na hambinga ngĩkwĩra ndiũĩ ũkĩnjũria nĩ itũra rĩrĩkũ ngwĩre njũĩ ngĩkwĩra eterera thĩ ndiakĩrirwo ngwĩre. Koguo ũthamaki ũroka rĩ ũthamaki wothe ũnetwo Yeshua Habinga ahanda ũthamaki aharĩrĩrie gũcoka kwa mũthamaki mũnene ũrĩa ũgatha thĩ yothe na igo na igũrũ. Koguo Jesu ũcio metaga kana kamwana ka Maria Yeshua nĩwe ũroka gwatha bũrũri ũrĩkũ? Acio makararagia gũtirĩ mũndũ ũkamũthaitha mũgacemania na hinya wao wa Ngai na mtati. Karĩmbo gakauga atĩrĩrĩ Ngai wa Ibrahimu Ngai ũthingu wa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro ciakwa ndũgatige mehia mawaganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩihũrĩte ũthingu. Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩra Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunangwo. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie athamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ. Atĩ ũhoti wake ũkainainia kĩ? Ngoro cia athamaki othe arĩa matũraga kũ? Canaan. Bũrũri ũyũ. O bũrũri ũyũ. No ũkamwĩrica no ũkamwĩgita. Ũthamaki ũyũ ũroka it is coming na Ngai aũhanda na nĩkĩo njĩraga aya inyuĩ mugaga ũũ tũgathiĩ kĩrĩma niĩ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai tũke tũrie atĩrĩrĩ ũthamaki ũyũ nĩ waũ na arĩa magakararia na tũgathiĩ na ngoima o iria njugaga na ũrĩa ũgakararia Ngai nĩagaikũrũkia kĩ rũhiũ. Koguo ũthamaki ũrĩa ũroka ũcio wa thayũ ũcio werirwo Gĩkũyũ Gĩkũyũ aumĩte nyũmba ya Daudi nyũmba ya Jesse koguo ũthamaki ũcio nĩ extension. Na ũthamaki ũcio ũroka noguo werĩirwo Jesu na Jesu arĩ mwana wa mwene Nyaga na nĩwe mwĩrĩre ũthamaki. Thengiũ Mũkũyũ Mondo. Tũwetere ti gũka ũgoka. Gen Z ĩkĩrĩkia maũndũ maya mothe ĩreka ĩrarĩkia na ũthamaki wĩhande. As long as nona Gen Z ũguo mathiĩ maũndũ macio magĩka kũrĩka koguo mareka kũrehandwo ũthamaki nginya gũcina parliament thĩinĩ. Ĩhĩ hau nĩ ngũgũtarĩria. Parliament rĩ gũtirĩ kĩndũ itoĩ Ngai ona kwanza no tũngĩaria ũhoro wa kware nĩ gũkũhe ũhoro wa kware. Taba ũhe ũhoro wa kware. Parliament rĩ ngwĩrire anake a marĩ mathiĩ thikũ ithatũ na thikũ icio ithatũ gũtiarĩ mbara. Parliament andũ ũthiĩ ũtuĩrie andũ arĩa mokire kũmomora parliament maumĩte Kawangware na Kĩbĩra. Koguo mokĩte gũthũkia thayũ wa anake aya. Hau nĩho wonaga rĩu anake aya manyitĩtwo nĩ Jehova Arĩa nao magĩtũmwo nĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Luciferic, tondũ Ngai ndangĩtũma anake magaite thakame, ũmũthĩ nĩ magĩitire. Koguo tondũ nĩ mathamaki merĩ mararũa, wa Ngai ũrĩa ũhetwo Yeshua na ũrĩa wa Lucifer rĩ, arĩa nĩo matũmire andũ maite thakame. Ũhoro wa Kware, tondũ Ngai nĩ araheanire rũgano rũu hwaĩ, na araheire ũmwe witũ, rĩu ti ndĩraheirwo, tondũ ira nĩ tũratũmanire nĩkĩ gwathiĩ Kware, tondũ ti nomo tũrerwo nĩ Shakahola yagĩire ruo. Koguo Shakahola magongona marĩa mathiagwo gwĩka gwĩkwo Shakahola rĩ, rĩu nĩmo marekĩrwo Nairobi, igaikio Kware. Na magongona maya marekwo tondũ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũthamaki nĩ ũrehanda Kenya, na the globalists, the new world order proponents, nĩ marenda kuoya bũrũri ũyũ. Nĩkĩo twatuagwo na NATO ally. Rĩu arĩa mageria, tondũ nĩ kũremire thĩna na anake aya nĩmo, gũtirĩ mũndũ ũyũ, anake aya nĩ megũka tondũ nĩ Ngai wamaruta. Rĩu marageria kũruta magongona nĩgetha magerie kuoya bũrũri ũrĩkũ, no naguo hinya wa Ngai nĩ ũikũrũkĩte bũrũri ũyũ. Magongona mothe nĩ tũrutĩte, mathamaki mothe nĩ mamomoku. Ũthamaki nĩ wahandirwo wa bũrũri ũyũ wa Ngai, wahandirwo kĩrĩma wa thĩ yothe, no wa bũrũri ũyũ nĩ wahandirwo na igongona rĩkĩrutwo. Mũthenya ndagwĩtaga ũke na ndwokire. Ndikorire ndarĩ. Ũngĩdecide ũthiĩ ũkarĩe nyama Kajiado, no cioneki ciothe ithuĩ ndwagĩcio, aya marĩ ho nĩ monire cioneki ciothe. Na ndwanjĩkĩrĩra Koguo kĩrĩa video. gĩtigaire rĩ, ti kũhanda ũthamaki, nĩ ũthamaki transfer. Ruto aneane, ti coup. There will be no military coup, there will be no civilian coup, there will be no storming of State House. Macio mothe matikaũka. Ihinda rĩakinya, hinya wa Ngai wainainirie athamaki othe arĩa marĩ Kanani ũkainainia Ruto na andũ acio othe marathana nao. Na ũthamaki gwakinya kahinda akerwo, William Samoei Ruto, mĩaka yaku nĩ yathira, warĩũkĩrie 2025, nengera kĩnyua. Rĩu kĩnyua neo, kĩnyua waneo rĩ, rũhiũ rũrĩa Ngai eheririe tondũ Ruto ndarĩ ũthamaki rĩ, rĩu ũnengerwo rũhiũ rũu, na ũrĩa ũkanengerwo ngakorwo ho, koguo nĩ ngagwĩta. Good. No ndĩreciria Ruto akauga, "In your dreams, baby." Kaĩ twatauga atĩa? Ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie athamaki arĩa matũire kana twanyita atĩ ũkainainia, akageragia kũrega hinya wa Ngai ũkamũinainia, akoria nĩ thaa cigana. Okire inũke. Ĩĩ, na ndagakuona, ndakoragwo na gũtirĩ mũndũ ũkoya Ruto amũtware igoti-inĩ kana Uhuru ũcio wakararirie Ngai, tondũ ũthamaki ũyũ wa thayũ ndũgakorwo ũrĩ wa revenge. Iria maiyĩte nacio. Icio ciothe nĩ magacokia, na magacokia na hinya wa Ngai. By the way, nĩ twĩrĩtwo kũrĩa indo icio ciothe cirĩ hithe, nginya treasures. Timu itũ ya Mount Kenya Prayer Warriors nĩ tũĩ nginya mineral resources cia Kenya ciothe harĩa cirĩ. Ũguo andũ Nĩ meharĩrie. tũĩ nginya ũtonga ũrĩa ũkarĩha mathirĩ maya mothe. Nĩ tũĩ mathirĩ marĩa marĩ mama na marĩ ma maheni ta macio Wanjigi augaga, nĩ tũĩ, na nĩ tũĩ nginya kũrĩa mahithĩte mbeca, nginya the Swiss account, nginya aya me gũkũ, iria ciothe maiyĩte nĩ tũĩ. Na koguo nĩ matũkamera macokie, na marega rĩ, magacokia na kũinainio kĩ Ngoro. Nĩgua nĩ athamaki. Nĩ athamaki. Athamaki arĩa othe matũire Ti Kenya hustlers. Ti hustlers. Athamaki arĩa othe matũire Kenya, ngoro ciao nĩ ikainainio nĩ hinya wa Mwene Nyaga, na icio mbeca nĩ magacoka. Magacokia. Na Ona gũtirĩ mũndũ ũkaiya rĩngĩ na kĩnyua ũhoro wa mĩgũnda. Eh, ta twĩre, tondũ Ngai makara rĩ. nĩ arauga kira arauga ndekagĩa gaburoti handũ. Ngai rĩ, Revelation 1:26 yugĩte atĩrĩrĩ, Ngai aheire mũndũ dominion aciare aihũre thĩ. Nake mũndũ agĩũka akĩoya mũgũnda, agĩtua rĩendagĩria andũ othe. Mĩgũnda ĩgĩtuĩka itonga ikoya mĩgũnda, athĩni makarĩa thĩna, mamendagĩrie mũndũ wĩna mũgũnda. Ũthamaki wa thayũ ũroka kũiganania. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũgũnda ũtakagĩa gapici gake na gakaheanwo nĩ thirikari. Rĩu speculators, mwĩke na ihenya mbere ya 2025. Speculation nĩ ĩrathira. Ũthamaki wehanda, there will be no more land speculation. Ona Gĩkũyũ-inĩ tene ndokaga tũkarĩkanĩra nawe ngoima wanyita. Koguo gũtirĩ ũhoro atĩ mũkoya mĩgũnda ĩka 1,000, 100,000, mũndũ kũrĩ mũndũ na ĩka 1 million, ũige hau ũkenderia andũ. Tĩri ũyũ Ngai aũmbire agĩtũhe free. Aciari aitũ rĩu nĩ agukaguo makĩrũĩrĩra tĩri ũyũ, nginya hamwe matũraga icagi, ciana ciao itũraga icagi, na gũkũrĩ andũ mena ĩka mamirioni na mamirioni. It's a high time. Ona hatirĩ bata wa kwendia because it will be valueless. Land will be a factor of living, and Ngai augĩte ũũ, Ngai mwene ũthamaki ũcio ũroka, na nĩ niĩ ngagĩkorwo ho, na tũgakorwo nawe nĩ ũgakorwo ũkĩmemerekia, na niĩ ngagĩkorwo ho tondũ ndĩkĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai. Koguo matua mothe magĩtua ngakoragwo haha. Ngai augĩte ũũ na akauga ũũ. Gũtirĩ mũndũ Kenya ũtakagĩa na handũ etaga hake. Mĩhaka yarehirwo nĩ mũthũngũ na hinya Luciferic nĩgetha tũtũre tũrũagĩra mĩhaka, tũtũre tũitanaga thakame. Gũtirĩ mũgũnda ũgakorwo ũrĩ free. Ũige ĩka 100,000 ta icio maigĩte maĩka Kiambu ĩka 100,000 makendagĩria andũ. Gũtirĩ mũndũ ũtagakorwo na hake. Ngai akĩũmba tũtirĩ twaihũra thĩ. Twĩna mĩgũnda ya kũigana Kenya, nginya mwana waku no one ĩka Kenya. Gũtigakorwo mĩgũnda ya Gĩkũyũ kana ya Baruhia kana ya Jaluo, mĩgũnda yothe ĩgakorwo ĩrĩ ya ciana cia Ngai. Ya arĩa monete na thithino. Wĩka atĩa? Nĩ wagĩkire ona niĩ ũyũ ndiakenete na thithino ndiakĩnengerire Ngai. Kana ũkua hinya ũcio. Ũcio nĩ watho wa Ngai Hinya ũcio kuga umĩte atĩrĩrĩ, kwĩ nyene. Ngai augĩte gũtirĩ mũndũ ũtagakorwo na mũgũnda na mĩgũnda ĩkaheanagwo nĩ thirikari. Gũtirĩ mũndũ kwĩnya acio manyakuire mĩgũnda hĩndĩ ya independence. Mũkiuga mwendagĩrie ciana cia thĩni, ĩyo nĩ mũkamane. Na ti thayũ, ti ũguo Mũgei wa Njoroge augaga magakinya na makinya. Ĩhĩ nĩ watho ũgakorwo wĩkuo. Gũtirĩ mũndũ ũtagakorwo na kamũgũ Kagũnda. na kagũnda. Thengiũ mũno Mũkũyũ Mondo nĩ gũgĩta no kuoneka. Ĩĩ. Ona thengiũ mũno Makara. Na reke ngwĩre ũhoro wa Nĩ ũka thukuru. gũkuĩra Mũkũyũ Ũhoro Mondo. wa thukuru Mondo. ũthamaki-inĩ ũyũ. System ya thukuru nĩ tũkamĩcenjia. Ngai nĩ akamĩcenjia. Ti gũthomithagia ciana citũ maũndũ irrelevant. Mwana okĩraga thaa 11 agacoka thaa 2. Pathi cia gĩtono. Mwana no nginya aheo enough time ya gũthaka. Mwana arĩũkagĩra normal time. Thukuru nĩ thaa 2:30. Kũhinga nĩ 9. Nĩ Gen Z marathiĩ maandamano thaa 8 nĩgetha makorwo mahũna. Wanyita? Tondũ marokĩra thaa marokĩra thaa Koguo Ngai 7. oka rĩ, system ĩno yothe ĩkuo rĩ, ĩno yombĩtwo nĩ andũ a thĩ rĩ, yambĩrĩrie 1775 rĩ, Ngai nĩ aramĩgarũra. Ũthamaki wa thayũ ndũgakorwo na ruo, ndũgakorwo na thĩna. Nĩ tũgakuaga. Hau ndiĩrĩtwo. Hau ndwĩrĩtwo. Hau ngire. Nĩguo tugire arĩa makuĩte matirĩ na mũnyaka. Ĩhĩ. Ũngĩthoma Bibilia tũgĩũka Bibilia-inĩ rĩ, aya matikũriũka rita rĩrĩ, no after ũthamaki ũyũ millennium rĩ, nĩ makariũka. Bũrũri ũcio ũngĩ No aya twĩragĩrwo. mekuo rĩ, niĩ Ngai ndarĩ ara, rĩmwe ndoririe Ngai atĩrĩrĩ, ngĩmũria Ngai andũ makua rĩ, mĩoyo ĩthiaga kũ? Akĩnjĩra nĩ ũrĩmenya. Ngĩtũma mũthuri ũngĩ, toria Ngai atĩrĩrĩ, nĩ tũtũmanaga, gatimũ gaitũ nĩ tũtũmanaga. Rĩmwe Ngai nĩ aregaga gũgũcokeria, kwanza rora athuri aya akũrũ, maiguaga mũno. Etera toria Ngai atĩrĩrĩ, andũ makua mathiaga kũ? Akĩnjĩra mũrũ mweterere nĩ mũrĩmenya. Na kanitha tũraga andũ mathiaga kũ? Matu-inĩ. Rĩu Ngai atwĩrire tweterere. Koguo ũhoro wa gũkua na gũtũra rĩ, niĩ Ngai ndanjĩrĩte. Ndiugaga ũndũ ito? Ndiugaga ũndũ itoĩ. Thengiũ mũno Mũkũyũ Mondo. No after ũthamaki ũyũ rĩ, ũcio ũngĩ rĩu ũgũka ũrĩa ndũkĩrĩ ũyũ wathira millennium, ndũragĩcokerera Jehova Mũrungu mwene Nyaga. Nĩguo. Koguo andũ magatũraga tene na tene. No wa thaa ici ndiũĩ, niĩ ndĩrerwo. Thengiũ mũno. Twacokia ngatho mũno makĩria nĩ Mũkũyũ Mondo, mũrata witũ mũno makĩria. Tũtirithanagia nĩkĩo ũiguaga rĩngĩ tũkamũhũhia nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twahia, tondũ nawe ũngĩrega gwĩka ũguo ũndũ ndarĩ information angĩkũhe. Kaba ngwĩre ma, arĩa mamũĩ nĩ mamũĩ. Ũthiaga kwĩrwo ũkerwo hau tũtirakĩra. No tondũ tũkĩrĩ ndũgũ netĩkagĩra tũcame tũigue ũrĩa hakoragwo. Na tabarĩra nĩ ya gũtunyana nduma, no tugire tigũka na tawa kana matawa nĩgetha tũtigatunyane nduma, tondũ ona ithuĩ twĩ nduma-inĩ. Gotheri karĩa kenako karoneka ta kena nini na kaigana ũguo ũrona tũigana. Ũguo tũgĩcirĩra nduma-inĩ, twĩtunye nduma twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ njĩtagwo Ithaka Kĩnyua, Mũkui Mondo ũkĩte na Mũkui Mondo wake wĩtagwo Makara. Na no wega, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgacoka haha, tũkĩhinyie na ciũria ciothe mũgũkorwo mũrĩtie, tũgacokia. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, namba ndiũĩ kana nĩambirie kũheana kana nĩatigire kũheana. Ana ndũkaheane yakwa, andũ nĩ marahũrĩra mũno. Mũndũ ũrenda ũteithio wa magongona ma Gĩkũyũ mũkaheana ya maica. Maica nĩwe ũrũga, ũyũ nĩwe ũtindaga haha. Arĩa ũkuagĩra Mathĩna mondo. mothe ma mĩciĩ, nĩwe athuri a gongoni, nĩwe yaheire mandate, na okaga haha every Tuesday mathingira. Mũndũ wothe wĩna thĩna, namba ya maica nĩ ũkũheana, nĩ ũmĩũĩ? Nĩ twarĩkanire nake nĩwe ũrĩandĩkagwo. Nĩ ũkũhe. Tondũ niĩ rĩ, niĩ ndiũka kũruta magongona kwanyu mũciĩ, niĩ ndiraga na magongona demonic, na magongona ma mathamaki. Macio nĩmo thiaga ngĩmomoraga. Ĩĩ. Nĩ ũkũhe namba yaku no yake, Yake na nĩ wakũhe yake, no tũheane yaku nĩgetha ũmahe. Ĩhĩ, yakwa rĩ, ũkũneana ya mwanake ũyũ, nĩwona mwanake ũyũ ũrũgamĩte haha? Yakwa yake nĩwe ũkwandĩka. Amani andũ mahũragĩra thimũ mũno mani. Ngai rĩu na rĩmwe na rĩmwe onaga tarĩ kũmaignore. Koguo reke ngwĩre maica nĩwe ũtindaga haha. Ũngĩenda ũteithio wothe, ũke haha Chaka Mathingira. Every Tuesday, mũthuri maica akoragwo haha. Na namba yake rĩ, nĩ ngũkũhe nĩ ũkũmĩandĩka harĩa. Yakwa ũngĩenda kũmĩona ngũkũhe namba ya mwanake ũyũ wĩtagwo Danieli. Ũcio nĩguo wĩra wake. Nĩguo. Tondũ nake nĩo matindaga haha na Na maica. Na maica. Nĩguo tondũ na indĩ mawĩra maingĩ mũno no nĩ ta ndĩrakũigino. Nĩ- Rĩu ũyũ wahũrĩra ũyũ mwanake wĩtagwo Daniel rĩ, nĩ akũmenya kana nĩ ũndũ ingĩ ngũteithia kana nĩ maica ngũteithia. Good. Nĩ twarĩkia ici ndũbatiĩ kũigua no no ũthikĩrĩrie no ithuĩ nĩ twarĩkia. Nĩ nĩ mwathire mũkĩmomora magongona nginya na haha Murang'a. Ĩĩ ona no rekondi enda kũrekondi rekondi rekondi Ona kĩa Benny Hinn. Ciothe nginya kĩa Benny Hinn nĩ ngũkwĩra ũrĩa gwathire. Gwathire atĩa? Kwagĩa ũndũ ũrenda kũmenya kĩa Benny Hinn kana kĩrĩkũ ũrĩa kĩa Benny Hinn niĩ rĩ. Kwa makĩria ma mĩaka 55 akoretwo arĩ mũtaari wa ngwatanĩro ya World Health Organization WHO. Akoretwo arĩ mũtaari wa ngwatanĩro ya United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization UNESCO. Akoretwo arĩ mũtaari wa ngwatanĩro ya The Common Market for Eastern and Southern Africa nĩyo COMESA. Akoretwo arĩ mũtaari wa Ecumenical Pharmaceutical Advisory Network APN. Akoretwo arĩ life governor wa Agriculture Society of Kenya ASK. Arĩ lecturer mũnene wa Egerton University hĩndĩ ĩyo ĩgĩtwo Egerton College atanathiĩ kuongerera mathomo ma ũrigitani mabũrũri-inĩ ma rũraya. Akoretwo arĩ njorua ya ũthundũri wa ndawa cia kũrigita mahiũ ethno veterinary medicines. Nĩ mũthundũri woma wa ndawa cia mĩmera na tũtambi crop protection products. Nĩ veteran wa Mau Mau gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mwamũkĩri wa ngerenwa ya ũpresident nĩyo the Head of State Commendation HSC nĩ ũndũ wa ũhotani wa mawĩra make. Dr. Dr. Jack Kaguo wa Gĩthae. Healing is a process. It's not a day's event. Dr. Jack Githae nĩ mũrigiti woma wa mathĩna ma aphrodisiac kana hinya wa ũndũrũme, weight loss, arthritis, ulcers na gastritis, infertility, contraceptives kana gũbanga ũciari, general chest problem, sickle cell anemia, malaria, typhoid, amoeba brucellosis, diabetes, high blood pressure na arĩa manyuire ndawa cikĩregera mwĩrĩ nĩguo antimicrobial resistance. Rĩu thĩna wanyu wathira o ũguo. Ũtaari wa Dr. Jack Githae nĩguo cangĩire hanene gũthondeka ndawa cia ing'ũki ta COVID-19, Ebola na ũgĩ ũrĩa arĩ naguo wa ũrigiti arauga no ũhonie mangũ. Ũtaneciria gũcenjia thibitarĩ kana ndawa, amba waranĩrie na Dr. Jack Githae. Ndangĩaga ũtaari angĩkũhe kana akũrigite. Dr. Jack Githae to nginya agũtũrie na cindano mwĩrĩ kana capsules mĩhuko. Nĩ athondekete macani ũnyuage ta cai. Mũcere obici-inĩ nene mwena wa Rũrĩng'ũ Meeting Point kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kana Nairobi mwena wa Donholm Shopping Complex ona kana ũtũcerere Ngong Roads Faith Church International. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0722 442501 kana 0721 6595 00. Ũrigiti ti kũbahatisha. Riboti cia magegania na cia mwanya iria thũmbĩ tũkoretwo tũgĩkũrehera. Thũmbĩ cirĩ ũkiri-inĩ, thũmbĩ cia mĩtangĩko, kĩrema nditi, ritho rĩa ũndũire ona kana mũro wa mũrĩmi ciaga gũkorwo cikũhĩtũkaga nĩ gũkorwo ndũrĩ ũra subscribe. Tiga gũciguaga na andũ, subscribe ũmũthĩ tũkũhe gĩtũmi kĩa why life is for the living. Ningĩ tũrũmĩrĩra nenda-inĩ cia Facebook na Twitter at Thũmbĩ TV tũgũikie mbere. Subscribe Thũmbĩ TV, ũyũ nĩ ũthamaki. Subscribe now.